Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Hihi nĩ ũrĩ wagũra kĩndũ kĩhutĩtie rami? Ndĩrona tarĩ ca. Kana hihi ũkagũra handũ atarii mahetũkagĩra o mũthenya? Okay, ndũronekana ta wĩna anja. Horera rĩu ngĩkũhe ũhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ĩkũrĩa Malindi ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station, na nĩ ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia talii, petrol station na mangĩ maingĩ. Ni project ĩna thitima na maĩ ma tap na ma neighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici nĩ cia 50 by 100, ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana installment ya ciringi 300 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100 tu, na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Baruthi, kana 0720 203 721 warie na Mr. Maina. Ũka wĩgũrĩre Mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Well, we cut it, it's in, you're the monkey.
wakwa Ngoro yakwa yainama we mũthamaki wa thayũ Rĩũrĩro rĩakwa rũirigo rwakwa rũrũmu ũngĩndirigũrĩra baba ingĩtuĩka kĩndũ tũhũwe we ũmĩkarĩire itĩ-inĩ gĩa ũthamaki kuma nova ciothe nĩ ciaku Ngai marathon na program yakwa ihana to
tũrambĩrĩria na praise team makĩrĩkĩria rwĩmbo tũigĩre worship tũcoke mũhunjia ũkĩingĩrĩte na mahoya nĩgetha tũhe kiugo kĩa naihenya mũno makĩria thutha ũcio nĩgũcoka ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka na koguo nĩngwenda kaonda hanini na hena andũ acio maramu mũgĩkange na ihenya nĩgetha tũhote gũkĩambĩrĩria twĩ hamwe appreciate na recognize gũkorwo kwa Pastor Ngaruya niwe champion witũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ handũ hothe tũrathiĩ hahoerwo tũkĩingĩra special project na ningĩ tũkĩrĩkĩrĩria twambia na Ngai tũrĩkagio na Ngai nĩkĩo gĩkĩ gũkũ nĩguo atigĩrĩre atĩ nĩahota gũkorwo agĩtũtwara mbere-inĩ ya Ngai na kũririkana na investors acio magũrĩire tũkĩambia kwendia project tũkoragwo tweretie kana tũkĩambia kwendia project tũkoragwo tũkĩhingũra nĩgetha andũ magũre so marĩkia kũgũra tũgoka tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao no nao tũgakorwo tũkĩmahoera nĩgetha gathabarĩ kau gakorwo gakĩrĩ kahũthũ especially marĩha na installment na cash tũkĩmaheaga period kanene nene na koguo no nginya tũkorwo nake mahinda marĩ mothe nĩgetha party ya mwana ũcio agakĩrũgamĩrĩra na Ngai agĩkorwo atwĩkĩte wega so kwa ihinda rĩrĩ gwĩta ainithia aitũ arĩa megũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na praise na gwĩciria nyĩmbo igĩrĩ ithatũ nĩ enough nĩgetha tũingĩre present worship pastor okĩoereire no ratũtongoria na praise and worship ndio kwa kule Maryland good karibu sana nĩgetha ugĩtũtongorie na iko na team yaku na igĩũke still twarithia hau hake karibu. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Kĩtũgoce Mwathani. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũgoci rwa gũcokerera nĩkĩo kumona ũgoci rwa gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao kumona ũgoci rwa gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona yũndũkĩra nowe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ kumona ũgoci rwa gũcokerera tuge kumona ũgoci rwa gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgoci rwa gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumona ũgoci rwa gũcokerera Baba kumona ũgoci rwa gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgoci rwa gũcokerera ĩthũine kumona ũgoci rwa gũcokerera Baba hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgoci rwa gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ũrĩyũndũkĩra nawe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ kumona ũgoci rwa gũcokerera Baba kumona ũgoci rwa gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgoci rwa gũcokerera Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩratũũra
narenda uingie wakugwatanira na ni horo wa makunja wa mana kuluwele Eujayora wa mamotare na guaya murigwatanira na mukinyiagia Tikaikionereria kia mwathani Jesu na morutembere itike ona Paulo kimela Nejokagia ngatho nagamuhoera gwatanira lotula narenda uingie wakugwatanira na ni horo wa makunjoro wa mana kuluwele Agikorwo gukua gwakwa ni umithio na gutura moyo wakwa ni maciaro Irio ndingikiuga mwathani arogocwo ngũtũũra wega-inĩ wa mwathani Jesu Paulo kimela nĩnjokagia ngatho gwatanĩra lotũla narenda ũingĩhe wakũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makunjoro wa mana kũrũĩrĩra na nĩ ũhoro wa makunjoro wa mana kũrũĩrĩra Nishike mkono Bwana nishike mkono Bwana nishike mkono Bwana nishike mkono Bwana siwezi bila wewe siwezi Bwana Yesu siwezi bila wewe siwezi Bwana Bwana uniongoze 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 Bwana nitie nguvu Bwana nitie nguvu Bwana nitie nguvu Bwana nitie nguvu nitie nguvu Bwana nisaidie tukuinua mikono yako tukimwabudu Bwana tie nguvu Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe ni wewe Bwana ni wewe Bwana haya ni wewe Bwana Fungua kinywa chako tumwambie Bwana ni wewe. Kuwa na wakati wa kumshukuru Bwana. Fungua kinywa chako mwambie Bwana ni wewe. Singeweza kufika mahali hapa matu, lakini imegharimika mkono wako, ya kwamba kama sio wewe, wengine hatukuzaliwa hapa, wengine tulizaliwa Bali, wengine wako Mombasa, wengine wametoka Murang'a, wengine wametoka Nakuru, wengine wametoka Naivasha, lakini Bwana ametusababisha tuwe hapa. Hata wapendo wetu wa online, ningetaka mshukuru Bwana mahali popote ulipo, wabie God ni wewe, iragaine twagucokeria ngatho ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa utugi waku, ni tondu wa nene waku. Oi Mwathani, korwo ti were muthenya wa muthi kwi mweri wa 10 ni andu aingi mahurukite, ni andu aingi matare muoyo, no watoe muthenya mweru. Nitwakwira ni wega, nitwakwira ni wega, nitwakwira ni wega, ni wega nitugomithania Jehova thiini wa marira andu God. Ona kwi muthenya umwe mweri wa 10 Ngai, kwi mweri imwe Jehova watuma tugomane, nigetha andu megwatire taito ciao. Ni kuri andu matambangite na matoi magiciaro muthenya ta wao muthi, kwi mweri imwe mweri wa 10 ni magakorwo makioya taito ciao. No nitwakwira ni thengio, nitwakwira ni thengio Mwathani,
nitwakwira ni thengio Jehova ambararia moko maku twira Ngai Mwathani ndagucokeria ngatho ni kiheo kia muoyo ni kuona mweri mweru mweri wa 10 thiini wa ritwa ria Jesu uyu mweri reke tuingire na thanksgiving Biblia yuga nguingire hingo-ini ciake na ngatho reke tuingire hingo cia mweri wa 10 na ngatho tukimwira Mwathani twakinya haha ni tuthiete migunda-ini ni kuri andu mona migunda yao eri hindi o tuma haria kuri atumia maraniria mauga atiriri na marekaro ni ndoi kaba ingioire proti igiri ngimauga kaba mangioire migunda mingi ira Ngai tu Mwathani ni tondu akiria uhete ni ndacokia ngatho ni ndakwira ni thank you ni tondu wi mwihokeku Mwathani ni tondu no wagirire Jehova o mazeka rababoze kayanda baganda ribaboze ni twagutia Ngai ni twagutia Mwathani ni twakwambararia Ngai na gutire Ngai ungi tawe igulu ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uyulite hinya na nikio yakwa nikumenya uimwathie eligolo lia maundu wegai nanekio hiyo ile ikeno nikumenya ninawe ewe mundu eleli tuhurire Jesu alohe komera ni thank you unata mundu orite ndona mwaria sabati na nguku na nyama ya Mwathani nginya goco na gutire mundu ma fasting gwenda tuine o rwimbo ruru nigetha ndimurehe kiugo kia Ngai na njira nguhi riria rwirago ni wega Mwathani wakwa welile Samueli nduteagila handu mauthe nikio ndile ni wega Mwathani wakwa welile Samueli nduteagila handu mauthe nikio ndilekea halatakothe holia twendaine hamwe na cialiakwa kwendengeuka mandiganelie nowe notalio niwega Mwathani wakwa welile Samueli nduteagila handu mauthe nikio ndile tumwirire mwisho ni wega Mwathani ni wega Mwathani wakwa welile Samueli nduteagila handu mauthe nikio ndileke tumwira ni tondu wa mweri imwe mweri wa 10 ni wega Mwathani wakwa
Welile Samueli Dote agela Hadoma ode Nekeo dileke Geithia andu atatu ana omere na ni mangaida tiagira andu mauthi angikone waria nyama cia kaewa mathani nginya gocu ira mundu angikone muthire mweri imwe ni mangaida tiagira andu mauthi ni tha cia Ngai itukinyitie thiini wa ritwa ria Jesu. Nikwenda kumuiga muno tondu ndiona Mr. Farothi aikarita stand by with me. Mathani nginya gocu. Sisalimia karibu na wewe mwambie haya, you have the image of our God. Where haya desiragia Ngai ahano. Yeah, we have the image of our Father. Twe muhianira wa Ngai. Ruga bitu ni muraihu uri ucio ngi bitu ni muraihu tawe. Takametha karia ke muico kaina munyegenyo tukigocaga guthiaga gatongoretio ni wa weru. Kimaria bunja record ni wageria muno eko. Na kendere muthuri ucio ngimona ta itu ni weko mwena no tugoce Jesu na tuhurire Jesu ruhiro wega tumuthi tuna roho akigoco kana koria twaria twahuna muno ikarathi tuokira andu niguo ndinaga Ngai na muthamaki uria unyenda muno nowe yani uinagira Ngai karete thina twahenani kigongona-ini ogo no ngwenda kumenya kana tukoragwo ibada-ini kana tukoragwo boitiri-ini mwathani nginya gocu ndiguku ni tondu wa Ngai njitagwo Dr. Ngaruya nkaribisha andu othe riu ndinarikana gucira andu akwa wira ucio ungi ni wari irio na ndunahota gucira arata mwire uguo ni wari irio na ndunahota gucira arata mwire thie hau Farothi wa Thayo TV ucire arata atano tu peke yake niguo maitu mamiritu onoko ni ciana gutumira matumire tu ucire nigetha tuhota kurichia andu aingi tondu na ndindi kugite kanya riu ni kugeria na time ya gucira na ngagicokeria Ngai ngatho na ngatia mwathani tondu ni njui thariri makanitha maingi me lunch hour na twi kanitha wa guku njokerie marira ndi ngatho na Farothi TV ni tondu wa undu umwe uria tukoretwo na rugendo nao na wa mbere ukorwo mari hokeku uhoro wa kuheana title na kuheana migunda ekenjuki atumia nditikomushuka na uru nyuma haria ngoikarita haria atumia makurugamita haria umwe uga atiri Ngai kafaikio ile plot ciganona mauma haria ndio ni ariko ndio kana maitu haria atumia makurugamita ni aone haria mauga atiri Ngai na ariko ni ndoi wa hutitie rami mathani Ngai gocu pole tondu agithirire no ngwiciria marathi makiendagia migunda tondu na kuria mwindi mena migunda ni kundu nyonete title ni kundu thiete migunda na ngaita maguta no ndocio kiria twendeire Maryland ni kuhe Ngai kanya ka mbere mwathani Ngai agocu tondu whatever is born of God do what overcome the world. Ndenda kwaria o kiugo kinini na inyui na nguruta kiugo giki thiini wa ibuku ria Genesis chapter 7 kana kiambiriria muhari wa 27 niguruga mihari maingi no ngwenda unyite kaundu kamwe na ni njui kaundu gaka ni gaguguteithia kuri andu marandoithia ha maranjia hau kushare ni ndiganeirwo na ni njui Ngai witu ni agwika undu mwega na ni njui Ngai witu ni akuhotana iguru ria maundu mothe ndenda kwaranĩria na inyuĩ kiugo gĩkĩ bata wa gũkũrana mahinda na tukigweta hau Genesis chapter 27 ni nguhunjia ũhoro wa mũthuri mũrata wa Farothi mũno wetagwo Esau kana mũriũ wa Farothi tondũ Farothi baba wa Esau etagwo Isaac na mũthuri ũyũ nĩ gwakinyire hĩndĩ na rĩrĩa aikarĩte akiona mĩaka yake nĩ mĩthiũ mũno no ciana ciake itirakũrana mahinda na ciana ciake itiramenya ithe nĩ akinya njĩra ya gũthiĩ na kũrĩa gũthiagwo na kũrĩa gwathio gũtirĩ mũndũ ũgacoka na nĩ ndenda kwĩra andũ a Ngai mahote gũkũrana kana bata wa gũkũrana mahinda mũtũrĩre-inĩ marĩa tũratũra kana mũtũrĩre ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo kana mũtũrĩre ũrĩa tũraikara ona andũ arĩa marathiĩ nja wa bũrũri ona andũ arĩa me gũkũ Kenya ona andũ arĩa me Gulf
tondu kindu gitagwo ndahunjagia Sunday kindu gitagwo ya kwamba grace ile itagwo favor, na grace ile itagwo favor ndituraga ihinda iraya. Grace ni kindu giukaga gigatariro ihinda riganona. Ugithoma na ni Biblia thiini wa Koheretho 3 kurutia mori wemwe ikauga atiriri gicoka ngiona ni kuri mahinda, there is a time and there is a season. Na gikone kuga atia ni kuri mahinda na time and season, ni kuri mahinda na matha kana ni kuri kimera. Thengio mwathani nginya goco he muhunjia murata wa muthuri uyu okite kuhanda mboco na guku akirigwo ni kimera akihetuko ni kimera na iketie tinga nginya kuya kure bacon. Mwathani nginya goco tondu ni araigua ni kurahandwo no ndoi kimera kihandagwo ri. Mwathani nginya goco na ngikuhe kindu aciari tungiteithia ciana ni gukona aciari mahana Isaac marona ciana ciao itiremenya, ciana ciao itirekurana, ciana ciao itiramenya mahinda ni marathii. Mwathani nginya goco Isaac akayona mahinda ma ciana ciakwa ni mathiete muno na ciana ciakwa itiramenya bata wa gukurana mahinda. Ageta Esau akimwira Esau thie unjethere kindu gia kugwema ucoke undehere nigetha ndie hote gwika atia gukurathima. Mwathani nginya goco iro cio ngi muciari ndarathima nage muhutu no mwire kirathimo ti gwitio gitagio kirathimo ni kumathio kimathagio. Mwathani nginya goco Bwana apokee sifa sana. Kirathimo ni gwethwo githagwo na watu wa gwetha kirathimo ni kumenya kirathimo ndigetia no ni kumathio kimathagio. Na so Isaac akira muru ya atiriri thie unjethere kindu gia kugwima. Mundu etagwo Esau akiumagara no ni aremetwo ni gukurana mahinda tondu ni ithe ekire atia ona ni ithe wa mwiria thie ukanjethere irio undehere. Na hindi athire mutumia wetagwo Rebeka akira murio Jacob ni ndaigua miheho ya thoguo uria era Esau na tondu Esau ndoi gukurana mahinda oya ng'ondu tha ici uthinje urugire irio utwarire ki thoguo nigetha akurathime. Na kesi Jacob akira ithe atiriri nyina atiriri baba ngimenya nieti ni Esau akimwira nikugutumira nguo cia guoya otoria muru wa nyoko hana akimwira yangimenya thauti akimwira ndakumenya thauti na amenya ari kirumi kiu kiria katia kironjokerera no ni ihinda riaku ria kugaya kirathimo, ni ihinda riaku kumenya mahinda ma kwamukira utugi wa Ngai. Ndenda kwaria andu a Ngai atia andu a Ngai angikohe kindu tukwaria twego kuharenga ni andu ingi taru atumia acio na murathimo tinyo ndahunjia horo wanyu murathimo ni muri abata muno ndamuthikiriria nyumo haria ni ne thimo-ini yakwa nyuma ndaigua mukirana nari koru tikumaka ni kwaga gukurana mahinda. Bwana asiwe sana muri abata turire atumia aria ruhi ni aciari aitu muno. Mwathani nginya goco tondu riu hindi okire mugunda ri aigua arora ri niä kwanja ndoka ndoria atiriri na kaindari ko tondu ndambia mikawa nginya andu ndonia baruthi ndamurie ni ndu ino irakwa haha anja ni mikawa yaritwo guku guothe. Riu hindi iyo ni mundu urauga atiri nari korwo ni ndoi heri andu magire gukurana mahinda ona guku turi ungirora mukawa wothe ni green. Uyu ni muthuri wamenyire gukurana mahinda agiaka mukawa kana akigura mugunda uyu hindi wa mwega raithi. Mwathani nginya goco ni kuri andu aingi matoi gukurana mahinda na ngikuhe undu ndirakuhoera umuthi ni wamukire utugi wa gukurana mahinda thiini wa muturire waku tondu riria ukahota gukurana mahinda muru na mwari wa ithe witu ni ugatwarana na grace ya Ngai. Moini wa rwimbo raugire wora ni weka atia wakwa ni weka atia wakwa ni wora maitu witu he proti ingi ungiona hau tiyo theka egasuri kanyu kangenia muno tithi gwaragina thimu no ndaigua mukiaria no riu no ngienda proti hara ndungika atia ndungiona tondu ihinda riu nirieka atia niria kurana no uria muragurire proti icio ni mwona ciramini ungithecera nyumba hau proti hau oko ne kuma raithi ne kuma milioni cigana ne kuma milioni 2 no mundu uria no na andu amarira ndi marahetukirwo ni proti icio makiuga na buda tunauza mashamba tu wote sio tumeikara ino ni soda me hau thiini yothe either ni ndimo. Bwana asiwe sana ida mugunda ucio ni weka atia hari gamu ni akire atia
ni athirire. Ona magienda ndagikeno makienda kumigira no nginya marere haki an extra cost. Na ni wandu ingi matamenyaga Esau hendio acokire akiuria ithe atiriri baba ni ndakinya na keithe amucokeria atia ni wana mone gukurana mahinda already ni neanete kirathi githiru already kirathi mone githiru na andu aingi ona ria meja wa bururi ni kwari na andu makinya nja wa bururi mari na megutha mari na hoti mari na kwivanga thiini wa miturire yao. Ano ndacera na thuria ni ndamenyire ngimenya ni to ndikenda gukura uru ngenda gukura ta maitu ngi ndirona kuria social witu akuria Mabatha. Bona asifiwe sana. He muthuri ukumwita haha miaka 60 hapana nie ndi haria iria nie ngirite mibango yothe no ngira atumia ingeri karia maituria othe meha ona ndina social witu wa miaka 72 na guoko kwi haha nyowe janyume kaiga kwa nyoka na no aratengera ihenya mwathani nginya goco gukurana mahinda na hane ndenda kwira andu Ngai. Esau agikinya handu akiremwo ni gukurana mahinda ni ithe wa muririkanirie aikara na ku agikora kirathimo ni gekire ati ni githire akira ithe atiriri ndutigitie kirathimo na kimwe ithe amwirire ati kirathimo kiria mutigiirie Kenyone Kenyone nyambie na Farodhi TV yone ni amathoma Biblia andu a Farodhi TV Bwana asifiwe sana. Ni kirathimo kiriko Biden ni kirathimo kajuria ciari na andu aria meha ni kirathimo kiriko Jakubu arathimirwo Esau arathimirwo nakio ya mwathani ginya moge witu aingira mu Kenya na ndari arona ndirona mwathani nginya goco. Esau acoka akiuria babao ndutigitie kirathimo na kimwe akirwo ni atigirio kirathimo giki ginya erirwo o ginya riria ukanoga gutweka ngombo ya muru wa nyukwa wihore icoki riu kiu nokio kirathimo kiri atia ginya riria geka atia akanoga. Na hani ndenda kwira andu maturite na icoki ria mbari ciao maturite na icoki ria family ciao maturite na icoki ria nyumba ya mamu wao maturite na icoki ria nyumba yao thiini wa miturire yao tondu ni maremirwo gukurana mahinda ni maremirwo gukurana matuku makiremwo ni gukurana mahinda motugi na otugi ucio ukaga one time. Mwathani nginya goco maitore akengoheana uhoro waku aturite America matuku make mothe arokire guikara ithu tukienda guthia America na muthuri uyu nake niguo aroka kuiga kiria passport ya America because she is an American citizen niguo aroka kumiga ithanduku na ndie kana ni oi harieri ona muragia ni gucoka America ngagire ki. Mwathani nginya goco tondu ihinda riu we ni ahotherire ihinda riake wega. Mwathani nginya goco na hani ndenda kwira mundu wa Ngai na rikorwo no tumenye mahinda motugi wa Ngai mahinda ma kwigwatira mahinda ma kwigurira mugunda mahinda ma kuyaka mahinda ma kurugamia kindu muturire-ini waku. He muthuri wana kuu gwitu mwana igwa Bishop JJ akiheana rugano rwake no hari urorete orujororoka muthuri ucio ni wari wa mbere kurehe waru kuria Marigiti. He was a richest man in Nyandarua. Andu maingiraga athi akirabu aigirwo njohi akandikurira akarira akorio niki wari akauga tatari Ngai onaga tu anjurage na mbia ni mbeca kuingia te Ngai arenda kumuraga na mbia ariraga kirabu akauga ni Ngai kumuraga na mbia nyingi ciarehagwo kirabu rori kauma Marigiti. Muthuri ucio akirega gukurana mahinda ndaigana kugura mugunda ena ngari icio ciothe ndaigana gwaka ena ngari icio ciothe ndaigana kwibanga na ndoi grace ikoragwo ina dispensation of time. Gucio wana gwa Bishop JJ akiaria horo wake no agwitu ume kwa Bishop uke kwa Apostle Mokinyo uke kwa Ndigithuka uke kwa Apostle Kimani uke kwa muhunjia ucio kwa muthuri ucio ndiamwira tukoragwo gatura kamwe ithu othe. Muthuri ucio ni gwakinyire hindi utugi ugika ati ugithira
Neema ndari na neema ya gwaka nyumba, ngari igithira, migunda igithira, akwiriire kwenda mugunda akiremia na homa ya gucimba. Athimirwo kibuti kia waru na akwire ni ng'aragu akenja waru mugunda kwene, tondu ni andu maramuiguira makamuri mutheni ukohota kurima uguo hana reke no konera ini ici igiri uhe kindu. No ni aremirwo ni gukurana mahinda make, tondu eciragia grace ituraga tene na tene na tene. No grace yathira ni yathira. Ona mwari wa ithe witu uria maitu witu thaici grace ya America na tungimuringiriria ehari atamurie mwari wa ithe witu tamugeithia hau murie mambo ya America na yaje. Huyo ni shots.com. Usione kama ni si shots wa hapa Kenya wanaringia koso. Lakini ukimuuliza mpaka sasa hata kuna wakati nimuuliza ndungishoka America ngagireke ni ndio ndo guka kurora tu maundu guku. No hane ndenda kwira mundu wa Ngai na ndigetha Ngai aguteithie gukurana dispensation of time. Number 1 ndenda guguthomithi maundu mana maria mangituma fata wa gukurana mahinda. The great test ya kana kigeranio kire kinene thino, it is the test of time, not anything else. The test of time. Na nikio mthongo ugira time is time is money. So ya kwamba the test of time, rora miaka yaku, urore muturire waku, urore mahinda maria wagereire gwaka, maria wagereire kugura migunda, mahinda maria wagereire kuhuruka. Mwathani Ngai agocwo, tondu ni kuri maituria miaka ya kuhuruka. Urona twina kaguku ile kaguku Nairobi, twina kaguku aume guku athi gwake, ndakona mundu mwisho wa mweri we toka tondu ni amenyire gukurana mahinda. The test of time. Mr. Moge ndogutura marirandi miaka 70 tageithio cio ngimwire atiri bwana asibe sana mugeithie tu mwire hi na wina riri wa Ngai murie miaka 70 guka ugakoroko akwire tu murie tu miaka 70 roka ugakoroko murie tu miaka 70 roka ri ugakoroko. Hallelujah. Miaka 70 miaka 70 ugakoroko. Biblia kauga thiini wa Koheretho 12 kurutia mweri wa mwe ririkana mukumbi matuko maku maunyinyi muire wa matuko mauru makinye maria ukaugaga ha uhoro wamo ndukenagira. Biblia ikauga atia hindi o githii gigakorwo kinyinite mahinya githii ni magego, na riria dirisha igakorwo ciambitie kuona ndini ni maitho, riria ya kwamba metena miraihu ikambia kuinama ni ng'ong'o. Bwana asifiwe sana. Na icio na tungigwikira magego ririkana githii giki no giko wenda guthi na ihenya ikirwo magego wambie kuria ngara na githii giki kiki ni gia kiragamba tuku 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 uthiaga gikahingana. Mwathani Ngai agocwo. Na rĩu ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ agũteithie. Baba itũ tũramwĩkĩrithia magego mena mami ndĩramekĩrithia magego ndĩramwĩra mũthenya na ndũkambi kũrĩa mahĩndĩ ndũgecirie atĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo tũrakwerũhirie no kĩana gũkũ tũtinerũhi. Na nĩ ndenda kwĩra mũndũ wa Ngai kũrana mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Menya hĩndĩ ya kũgũra mũgũnda, menya hĩndĩ ya gwaka, na menya hĩndĩ ya kũrĩkĩrĩria wega. Mwathani Ngai agocwo tondu grace ndĩtũraga. Hĩndĩ barothi arauma na Nairobi ihenya nginya Bahasha harĩa rũgongo, rĩu thaa ici mwĩrĩ arateng'era ngerwo Bwana asifiwe sana. Ona stenda ngĩambata ona hĩndĩ tũrarĩ nao mũtumia ũngĩ arera mũthuri ũyũ baba ũyũ wanyamũkire nake baba ũyũ nginya aratĩkĩra gũthiĩ gym. Bwana asifiwe sana. Mũgĩkũyũ akiuga Wainaga nĩekaga atĩa na warogaga nĩ atobokaga. Nĩ wega ũkũrane mahinda ũmũthĩ mũndũ wa Ngai, ona angĩkorwo ũkĩire kuonera mamu wanyu kana ũkĩire kuonera ciana kana ũkĩire kuonera andũ ao, ndakũhoera onawe ũkũrane mahinda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai agocwo. Andũ a Maryland na andũ a Barothi TV tiagai kuma na tatha. Oh sorry ndauga atĩa. Mwathani Ngai agocwo.
Namia mundu wothe winga githĩnjĩro gĩtiaga kĩ? Gĩtiaga thakame. Rĩu he hĩndĩ mwarĩ wa ithe witũ Bwana asifiwe sana. Na rĩu ena ka junior. Na rĩu nginya gathire cukuru. Kwa hĩndĩ gagakũragia atĩrĩrĩ, ta baba witũ na baba Baruthi na baba Maina. Baba Baruthi kwarĩ na chance ya kũgũra Juja, akiuga nĩ kũrĩ hiti. Rĩu Baruthi mangĩkara Juja na baba. Bwana asifiwe sana. Na baba witũ akiuga nĩ kũrĩ tũturu. Rĩu thaa icio na tũturu tũkĩhetũka bara na ũngĩmwĩra kama tũturu ndikwenda ngoma. Tondũ rĩu tũrenda kũmũturithia. Tondũ nĩ arengire gũkũra na mahinda na matha. Andũ a Maryland na andũ a Baruthi TV ndamũthaitha ona mũkĩmemerekagia na arĩ korwo mũthenya ũmwe Biden nĩ akaumĩra auge nĩ ndagũrire mũgũnda Marindi. Nĩ ndaumire na kĩndũ kĩna tondũ ndakũranire mahinda. Ũmũthĩ ndaera Mr. Maina na Baruthi mũtumia ũngĩ mũrata witũ nake anyandĩkĩra message twĩ haha. Hajira atĩa tondũ ndakwĩra mĩgũnda ĩrĩa marendia koretwo atĩa Maripwani. Kana nĩ andũ aya mehaha mbere no metĩkĩre kũmwenderia magana maigana 350. Ati kana andũ aya othe me barabara-inĩ rĩ mamweherere tu roho ya mbere na ya kerĩ nĩ akũgũra na 350. Ari mũgũnda ũcio akĩrĩa ndege kuma Nairobi kuma America agĩũka akĩrĩa kuma Nairobi agĩthiĩ nginya kĩrĩa kũu athiĩ akiuga akendora rũcio akĩrora akĩũria itigarĩte cigana tumbe ũtugi wa ũndũ wathira nĩ wathira thaa ici protisha the barabara nĩ njĩkwatĩ na no ũcio arenda gũcoka Kenya anjĩra nĩ agoka next week but one moke maranĩrie na mũthuri ũyũ one kana tondũ athi kũrĩa arahingũka maitho athi kũrĩa arahingũka meciria ahingũka maitho arauga atĩrĩ surely nĩ ndarĩ mũgũnda-inĩ ũcio na gũtirĩ mũkawa wĩ hakuhĩ mwathani Ngai agoca no hĩndĩ arĩ na chance rĩ ndakũranire mahinda na hau nĩho Esau arĩrĩire na nĩ njũĩ twĩna Esau aingĩ arĩa matahotire gũkũrana mahinda thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao arĩa matamenyire gũkũrana mahinda marĩa maratũra. Ndamũthaitha aciari arĩa marathikĩrĩria na ciana iria tũrarera thaa ici nĩ wega tũrorera twĩre ciana citũ ihote gũkũrana mahinda tondũ mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake rĩa kũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai agoca. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa mũndũ rĩa kũrathimwo na rĩa kũhetũka nĩ rĩahetwo. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda the second chance thiĩ thome Hebrew. Wathoma Hebrew yuga atĩrĩrĩ ndũgakorwo hana Esau nĩ endirie ũrigithathi wake na rĩrĩa aũbatarire arĩrire na kĩrĩro kĩnene na kũgirĩka kũnene na maithori maingĩ no nagirĩka mũno rĩ na arĩra mũno rĩ ndaigana kũrikaba kĩ ũrigithathi wake. Mũndũ wa Ngai ndĩrenda gũgũtigĩra ciugo ici tondũ andũ aingĩ nĩ maremetwo nĩ gũkũrana mahinda kana bata wa gũkũrana mahinda mũtũrĩre-inĩ wao. Mũthenya ũmwe nĩguo mami aranjĩrire mũriũ kĩndũ this week kĩndũ mĩeri ĩrĩ mĩthiru nĩguo ararĩ gũkũ mweri ũmwe tũikarĩte harĩa Boreta mwithu othe twĩ mahoya na family itũ nyũmba itũ ya baba tũkĩrana ũmũthĩ tũrathiĩ kwĩhinga harĩa Boreta nginya baba. Mũthenya twarĩkia ũguo mũriũ baba akĩnjĩra mami akĩnjĩra atĩrĩ no menya mweri wa 10 nĩguo werekeire no menya waringa mĩaka igana akĩnjĩra ũmenye rĩu you are no longer ndũkaneĩte mũyuthi rĩngĩ nĩguo aranjĩrire ũmenye mahinda maku no wambia kũrũmĩrĩria mĩaka ĩrĩa mũtwe wambagia kũgarũrũka ũgatuĩka white. Aranjĩra kũrana na haha nĩho wagĩrĩire kwĩbangĩra tondũ mũriũ kũngĩgakinyia mĩaka 70 uge nĩguo gaka gwaku kaburi ĩragwĩka Mwathani Ngai agoca tondũ mũndũ agĩaka ndabataraga stress. He mĩaka ĩregaga stress. Mĩaka ya stress nĩ ĩno ona ĩno rĩu nĩ ĩraga stress nĩ ĩraugĩra stress kwa heri. Mĩaka ĩrĩa ya stress nĩ ĩno neno ya Tabitha. Bwana asifiwe sana. Aciari aya matirenda stress nowadays. Mwathani Ngai agoca. He mĩaka ĩthiaga ĩkarega stress tondũ wanyitwo nĩ stress thakame ĩgeka atĩa no ĩno nĩ ngĩnyitwo nĩ stress cia kũmũgũrũkia arĩaga ngima kauga nĩ cauri cia weka tuona rũci no thaa ici maitũ ũyũ kũnyitwo nĩ stress thakame nĩ eka atĩa one mũhonoku ona kĩaragia ribabuna na ribaburia na kurina na Sinai. Mbona pokea sifa sana
ona kiaragi icio ciothe ya kwamba Hestes yukaga ikabatia ikabatia thakame. Kuguo miaka ya gwakare ti miaka ya 60, miaka ya gwakare ti ya 50, miaka ya gwakare ti ya miaka 70. Tabitha ti akondo na tha niguo ndi akwirwo muthi mwathani nginya gocu bari angeka makorio matari meka, bari angeka makorio matari meka. Ndamuthaitha Daudi araugire atiriri thiini wa Thaburi Psalms 90 araugire atiriri Ngai ndeithia gutara matuko makwa nigetha hote gwika atia kwibanga na kumenya mahinda. Oguo niguo gutura America tene na tene. Maitũ witũ nĩ kĩonereria atĩ America ti handũ ha gũtũra tene na tene. Nĩ kũrĩ ndega kinya uge rĩu nĩ ndanoga ndenda kũinũka hurũke na twana kũrana mahinda mũndũ wake, kũrana mahinda na makũruta biashara, kũrana mahinda na makũhikania, kũrana mahinda ona magũikara wega, kũrana na mahinda makũra biashara, kũrana mahinda maria matangĩtũma thakame yaku yambate kana pressure yaku yambate thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Taruta bitha ona ngĩgio nĩ mũthuri kana ngĩgio nĩ andũ itũra ndũkaigua thakame yake yambatĩte ona hanini, igua hũra kanua ndikwenda ũrimũ wa ndũni na akainuka akaria ngima na kĩgwa na agakoma nigetha ni andũ ũrĩa mobile. Bwana asifiwe sana. Akaria ngima nene na kĩgwa mũkamũria ũraria ngima na kĩgwa akamera I don't care, mimi ni Gen Z. Ona nginya Gen Z renda gwaka thibitarĩ ya Mariaika matirenda kũgio nĩ thirikari no ĩra maitũ ũrĩa magake acokanĩria atumia rika rĩake make thibitarĩ, they can't. Bwana apokee sifa sana. Ona kamuia macokanĩrĩirie nginya atũmĩre amwe fĩa moke thakame ĩkĩ A140. Rĩu mũndũ wa Ngai menya mahinda maku na gũteithia ciana citũ itikarekereria na pressure thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai agocwo tũrĩre Jesu rohi ithuĩ tũtirakuo nĩ pressure. Mwathani Ngai agocwo ahunjia arĩa matũhunjĩirie matukũ maitũ kana mahinda macio maingĩ matũhunjĩirie. Ũmwe mpasa wa barothi nginya mainaga rwĩmbo rũrĩa wĩragwo mbũri na ng'ombe itirĩ na kĩ marikara rwĩmbo rũinagwo mbũri na ng'ombe na mbia itirĩ na bata. Cio nĩcio nyũmba twainaga na maitũ witũ ta mami ndamũkorire na nguo ĩrĩa ndaihu na gĩtambaya kĩa matũ. Mwathi Jesu nĩatwaririe mothe nginya ikinya ndĩmũtũkie ngaulũke harĩa ulũkire rĩtwa rĩake wa mathĩna. Jesu witũ ti wa mathĩna. Nĩ matũthũkĩirie gĩthomo tondũ rĩu tũingĩrire gĩthomo-inĩ kana kanitha-inĩ tũĩ mathĩna nĩ kũhonoka. Mami witũ agũthaga rwĩmbo rũu agatarũra ndarama kwanja makinya hau marũgaga ũguo maita merĩ rĩtwa rĩake wa mathĩna. Amũgĩ maroka mauga Yesu fundi wa bao nipige rada. Hii generation inyu mweta Jesu wa mathĩna na wa mũgĩ marauga Jesu hũra rada. Kando alikara wajikaga ũguo Yesu mũkosi fundi wa bao nipige rada. Ũrathaka na Jesu akũhũre rada tondũ kũmondoro twage nyama kũrĩa ciathii. Mwathani Ngai agocwo. Kuguo andũ a Ngai rekei tũkũrane. Bata wa gũkũrana mahinda nĩ kũmenya kĩndũ gĩtagwo time. Ũndũ wa kerĩ kĩndũ gĩtagwo ũtugi. Mwathani Ngai agocwo. Ũtugi ndũtũraga tene na tene. Kũrana ũtugi wa ũndũ ũcio, kũrana ũtugi wa gwĩka wega, kũrana ũtugi wa gũtungata Ngai, kũrana ũtugi waku harĩa ũrĩ. Mwathani Ngai agocwo. Nĩ ingĩmũhunjĩria no nĩ ndona arĩa ithe witũ aya nĩ mararakara ndoka njĩra ĩyo. Mwarĩ wa ithe witũ Perpetua ona twehaka podi na makeup na kila kĩndũ Grace nĩ thiraga wehaka ta rĩu ũngĩra Bwana asifiwe sana. My sister arehakire poda mũthenya ũngĩ, my sister na Nancy arehaka poda wega aramenyerokio ũguo tũracoka tũrathi Nyandarua gũtikiuraga day or night araurĩrwo. Mwarĩ wa ithe witũ aurĩrwo ona ndahunjirie atakũmenya nĩwe ngauga kũrĩa andũ makoragwo mahana cembura andũ othe makamũrora tondũ ahana cembura tondũ akĩhura ehuraga ũũ thithino ndararirikana mũndũ wĩna makeup agũthagũthaga thithino atĩa agũthagũthaga thithino gĩthemba gĩkĩ. Ona kanitha-inĩ ũngĩ na atumia magĩka tiga kũmagia. Bwana asifiwe sana. Tondũ mena foundation mena my sister kirio
na agiko nä kå hura maitho agätura må tharaba rä u ahanaga andå aya gå kå Nigeria netagwo atä mathiaga naita betagwo Wazee wa kaya rä u andå matindia magä thekerera my sister tondå ena må tharaba hana å wazee wa kaya waganga acio mathiaga na gå kå Nigeria mena tondå ehuririe o nehura na nä kurire arauga keura mo nioro-inĩ rĩu ahana agacokwe mtu nona rĩu tondũ haha hatirĩ na makeup na ritho rĩrĩ Bwana apokee sifa sana kũrana mahi ĩkawega hĩndĩ ĩyo kwĩna ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa gwĩka wega Daudi akĩra Ngai ndeithia gũkũrana mahinda ndeithia gũtara mahinda ndeithia kũmenya nilikuwa na mama mmoja kwa kanisa kwetu amekaa America for aliambia aliingia America 1998 na ingira 98 na hindi aracokire na coka ndari gwa guikara ndari ki tondu eregereire mugunda wa ithe na wao no anamenya anake agwitu agikuyu amwe mefunjo maugaire tumatiekaga atia matigayaga no ndio ne ha muhari ucio wa Bible wandikitwo no ndio na uru athuri are meha mutikahure nie nderie baba witu gutire mwana wa ndana wa mugo tikuga nie ndaumire na maguru my sister akiuma na mutwe ithuothe taumire ndayama ya mami mwathani Ngai agoco Bwana athuri ndie na uru na inyo tigai kundora uru Mr kundora uru baba are meha nie ndauga gwitu na ni nderie baba tondu riu ri gwitu ri mage thiko tondu tio metie ko mahikitio na thuri thiko cio nio marora mwathani Ngai agoco so yeah thaisi ni athuri turora ni uria kuhiuhire mwathani Ngai ungikora muthuri atindikite muithikiri muikoroko ndukamurie kana ne thufer wa muria kwiraga ni kuru mwathani Ngai agoco no ani ondakwira mundu wa Ngai utugi nduturaga tene na tene hindi waigua kindu ni kiarekererio ona kanitha-ini ukihunjirio ukirwo this is the month of your blessing partake that grace because that grace will not remain Sunday gigogoka na utugi ungi o hindi ni kuri utugi wa ihinda riu o hindi ni kuri utugi wa mahinda macio thiini wa muturire waku na rikorwo ni tuoe tukurane mahinda na rikorwo ni tuoe tukurane mahinda maitu mundu etagwo Esau kiria kia mutumire atweke ngombo ni kwaga gukurana mahi andu aingi ni ngombo ona mauma nja bũrũri mutumia ucio thaici ni ndia amwetheire nderire mundu agwitu kanitha amwethere pastor mwe tukoragwo nake kanitha ndamwira ndio mwethere handu ha gukombora nyumba aikarage hau ndamuri maitu na miaka igana aranjire na 68 aritaya ciana ciake tiramwariria eto ire tutwire na tutimwarageria kwanja twi aratutigirira kuu nja wa bũrũri riu eguku ndari mundu ndari gacukuru ndari ki ndari gwa guikara na pressure iragutha 140 pressure iragutha 140 aracemetwo na stroke ngira ciara ici igire he undu ciraikara no kiria giatuma acemwo na stroke oria ndaikara America kuma 1998 tatara 1998 nginya 2025 ni miaka igana na shoka ndari guikaro ndari gwa gutura niki kiretha mutumia ucio ninyo ndiroria niki kiramwetha riu ni kaburi ona wa murio no kawabici gwakwa aranjirie thina ti yakwa ni kwitukira ikeno ciakwa ciothe iguru kwa Ngai ni ndiraigua migambo akinya undu amuria ni itarakimigua ni yo ndidi kwenda migambo yo yathire tene tondu ndenda guikaranga ndamwira maitu ndukuinira rwimbo ru guku ndenda turegane na uhoro ucio ndamuria wina mbia cigana aranjira mbeca iria tigiritie thutha na mbere ena 320 ni ciacoka nacio Kenya nyumba ĩrĩa araingĩrire nyumba ya 28 gĩtengera ararĩha mĩeri igana ĩyo nĩ 100 rĩreka atĩa rĩrathira areka shopping ya gĩtanda na kĩ ireka rĩu tũramũhe mũtu tondũ arĩa angĩ tũheaga arĩa angĩ tũrutaga mĩtu kanitha-inĩ tondu mbeca ciake agura gitanda na matrisi na giti kimwe ireka atia irathira riu turamuhe mutu na taruni ndi akiria ndi amwira nie maitu ngwamba gukwandikira iria katoni o wiki no ndikuhota gugukua tene na tene nguguteithio haha kamwire wiguanite na ciana ciaku
Hindi ndio aire namba ya mwariri nikapigia dota yake. Nonya dota yake aranjirire ati araturire we arite ikeno. Ha undota ajiri ararega gukwira maniki we aturite arite ikeno America. Gotire kiravu atoi. Gotire kare wetawa Texas. Arajiri Texas na Houston. Ni oraugaga. Cio mwari urajirire. Arajira mwire acoke ku kuria guothe anyuaga ndamwira ririkana tu kirathimo kia muciari ndamutumira Ephesians chapter 6 from verse 1. Ndamwira tondu wa miturire yanyu rorai to kirathimo gia kumurehe guku thi. Na riho ndagutiga na ciugo ici tondu grace ni turaga tene na tene. Menye ihinda ria kwigwatira. Menye ihinda ria kugura mugunda. Menye ihinda ria gwaka nyumba. Menye ihinda ria kuhikania. Faruthi anetia na kea gwaku wira-ini. Nyekoje mwanake agia mbeca onaga he owned the world. Na hote kubokia drone. Riu onaga drone ni kibiriki kiria gia Trump. Kuma hindi iyo akaiganira. But ndari kana miaka nere kati. Na kwa ndikwa kwa Faruthi tigo ciaro kwa Faru. Kwa Faruthi. Na giki niko ndagutigira. Ona hari onaruta wira. Omenye tigo ciaro ciarito ni kwa de. Ni kwa ndiku. Kurana time na grace ya ihinda riu. Na warikie gukurana gikeno giaku gikaiganira na gikeno giaku gigakinyanira. Ndagutigira ciugo ici hote gukorana maundu meri. Kurana mahinda no kurane otugi. Wakurana maundu macio meri ni ukohota gutwarana na mahinda. Ni ukohota gutwarana na mahinda maria turi thiini wamo. Na ni ukohota gutwarana na maundu ndukana mundu ta murata wa chairman witu wetagwo Suluhu. Ona Suluhu Samia president wa Tanzania weneo imahinda akivanga akimenya uyu no turacura gukona na githurano mweri wa 10 akimuhura thiini okuma na agithitangirwo na kindu gitagwo treason. Uyu ungi macindana nake ri githurano kia mweri cigana ni kia mweri uyu na ndari araheo ki ndari araheo electoral commission ndiri ramwitikiria gucagurwo. Kuo githurano kiria tuna kio Tanzania ri ni kia andu eri Samia na Suluhu. Akone mwagucia eri mugucia eri. Mwathani Ngai agoco. Tondu yakurana mahinda anonie mundu uria kundindika kengurane mahinda thaa ici. Na hani ndagutigira mundu wa Ngai. Ngai aguteithie gukurana mahinda tondu mathira ni mathira. Miaka yathira ni yathira. Kimera giathira ni giathira. Na nikio ndienda twaririe nginya na kaitware maranyua njohi. Umwire mwana murio wako reke ngwire ona wanyua njohi kurana mahinda. Tondu wacererwo ni kuhika. Bwana asifiwe sana. Mwathani akumio. Bwana asifiwe sana. Teke twakire mwanake uyu ne ndarikia Mr. Maina kuhunjia. Ndenda ujikire mwanake ni acererwo kuhikania. Ni ahikania na miaka 35. Ahikania miaka 35 ri. Mutumia agiakana na miaka 37. Nigetha kana kukaingire PP1 ri. Kana kaingire kiria ri. Kena miaka igana? Ya? Adhiana miaka igana? Miaka 3. Iyo ni igana? Ni 40k? Yeah, 40. Miaka 40 ri mwana ucio ingire akinye grade 9. Iyo ni miaka igana? Yeah? Ni 49. Mwana ucio ingire secondary. Tume miaka igana? 49. Ni miaka 9. Na tirifu ya miaka igana? Kwina baby na kinado. Mutarire miaka 5 oguo. Ruta miaka 5. Haya 35. 37 kuongerera miaka 5. 42 kuongerera 9. Kuongerera 3. Kuongerera ya secondary. Isige. Ucio ni gukawathi cukuru. Bwana asifiwe sana. Riu nikio ciana irenda tondu mwana uria agetigira rigo atiriri kai akorio ni andu aria angi uyu ni cio camani mam amani guka kurana mahinda ina miuthi waku ndagika imwe tu ina mietu hika maitho tu nigwenda o flashback your life wire Ngai ndikende gukinye haria nari korwo ni ndoe
nari korwo ni ndoi, nari korwo ni ndoi, tondu ni kuri kindu gitagwo the test of time, na kindu gitagwo tugi, na andu aingi angikuhe kindu twanate ni kindu gitagwo tugi, angikuhe kindu kionere giconoko ni kindu gitagwo tugi, angikuhe kindu kionere maithori ni kindu gitagwo tugi, tondu riria urenda tugi wa kugura migunda muhuko nduri, no kuri hindi wari nyaguo no ihinda riu rigithira. Mwende tu utumure kanua gaku, uririre ciana ciaku, uririre muturire waku, ona angikuwa wi haha na twana twaku ni tunini, ona angikuwa twi secondary kana twi primary, oh my God, ithuĩ aciari aitu no makorwo ni maremirwo ni gutuhoera utugi wa Ngai, no ithuĩ twĩ na ũhoti wa kwĩra Ngai ona ithuĩ tuteithie, ona njiarwo citũ nĩ twagũthaitha Mwathani umahe utugi wa gũkũrana mahinda, umahe utugi wa gũkũrana mahinda. Angĩ twanyuire ta tutiendaga, andũ angĩ twathukangirio tonga tondu tutioi ũhoro wa mahinda, no ũmũthĩ nĩ twamenya mĩgũnda yagorirwo, Nairobi ĩkĩgayanwo, Mombasa ĩkĩgayanwo, Thika Road ĩkĩgayanwo, kaunti ciothe ikĩgayanwo. Oi Mwathani, tondu tutioi gũkũrana na mahinda, mĩgũnda hĩndĩ ĩyo ya ciringi 5, hĩndĩ ĩyo mĩgũnda yagatagwo ciringi 20, mazekarabakanaba, rĩu tũrang'ang'ana kũruta mamirioni ma mbia. Mwathani ndagũthaitha twĩ gũkũ harĩ kama tũhingũre maitho, ona kanitha waku, ona bũrũri witũ Jehova, mazekarabakana, twahoera ciana citũ, twahoera ciana citũ Mwathani, twahoera ciana citũ. Aciari aya mwea mweri ĩmwe, mweri wa 10 ĩranga ikwe mweri ĩmwe, ndĩrarathĩra ciana ciakwa ihote gũkũrana mahinda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I prophesy to this month of October, it shall be well with us. Tukirathĩra marĩranda, tukirathĩra maũndũ marĩa mangĩ, tukirathĩra bũrũri witũ, reke tũrathĩre ciana citũ, twĩre Mwathani twahoera ciana citũ, reke ikũrane mahinda, reke ikũrane mahinda ma kũhika, reke ikũrane mahinda ma kũhikania, reke ikũrane mahinda ma wĩra, reke ikũrane mahinda ma kũinvest thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩgetha makarĩkĩrĩria wega. Nĩ andũ aingĩ maroraga aciari tondu matirĩ na mĩgũnda, tondu matiahotire kwĩbanga, matiahotire gũkũrana mahinda. Rĩu nĩ twahoera a new generation, we raise a new generation, we raise a new generation, we raise a new generation in our time, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtwambarĩrie ciana igũkũrana mahinda, ona ci cukuru Jehova, ona ci college my God, ona ci mawĩra-inĩ mahote gũtemenya gũkũrana mahinda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo kĩndũ tũngĩhe ciana nĩ gũkũrana mahinda, nĩ ũhoti wa gũkũrana mahinda, tondu mahinda no tugi ndũtũraga, no tugi wathira nĩ wathira, ũtugi wathira nĩ wathira andũ a Ngai. O mazeria shatabakanda, hĩndĩ President Uhuru tugi wake wathirire wa kũikara gĩtĩ kĩonene, ndambiri kũrehe bunjo, nĩ ihinda rĩa kinyire agĩtuĩka raia ta wa kawaida. Ona hĩndĩ ĩno arenda gũcindua kĩama gĩake, ũhoro wa gũtuĩka president nĩ warĩkire no kĩthira, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmũcokerera rĩngĩ. Nĩ Mwathani tũhe gũkũrana na gũtaũkwo mahinda, ta ũrĩa ciana cia oh my God cia Sisakaru wamerire. In the book of 2 Chronicles, the children of Sisakar, they know how to divine the time and the season. Help us, oh God, to divine the time and the season. Mene andũ aingĩ nĩ kũrĩra mararĩra, andũ aingĩ nĩ gũcaya, tũkĩrora gĩconoko kũrĩ aciari aitũ, tũkĩrora maithori kũrĩ aciari aitũ, tondũ nĩ maremirwo nĩ gũkũrana mahinda. Oi Mwathani, reke twambararie a new generation ĩrĩa gũkũrana mahinda, ĩhote gũteithia aciari acio, na ĩhote gwĩteithia, na ĩteithie generation yegoka. Nĩ twakwĩra nĩ thank you, nĩ twakwĩra nĩ wega Mwathani, ona gũtũhe kambuni ya marĩranda Jehova ĩrĩa ĩteithagia andũ megwatĩre kĩrĩa maremirwo nĩ kwĩgwatĩra, kũrĩa matangĩhota kũingĩra, mamenye kwĩna mĩgũnda na makamonera mĩgũnda nĩgetha mamĩgwatĩre Jehova. Nĩ ndarathima CEO na aruti othe a wĩra marĩranda meke maũndũ mega itakũriganwo nĩ Barothi TV Jehova, Barothi na timu yake Mwathani meke maũndũ mega, no makinyĩrie tha ciaku
nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire. Na waciari othe me haha na warĩa tũciaranĩirwo me haha, Mwathani ndagũthaitha tũteithie kiugo gĩkĩ gĩtũteithie na gĩtũhe njĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twehererie gĩconoko, twehererie maithori, twehererie kĩeha, tondũ gĩconoko na maithori na ikuũ iria ironekana cia kũũraganwo ta iria tuonire kũrĩa Kisumu, mwarimũ ũrĩa ũragirwo nĩ tondũ wa mũhaka wa mũgũnda. Mwathani mareka ũguo tondũ matiakũranire mahinda. Andũ amwe makona na makaihũrwo nĩ ũiru. Ciana irarũa tondũ itiahotire gũkũrana mahinda rĩrĩa mareragwo ona magimara, monaga ta magũtũra na aciari ao tene na tene, matiũĩ kwa ihinda rĩao rĩa kwĩbanga. Nĩ twahoya Jehova kuma mũthenya wa ũmũthĩ mweri 1 mweri wa 10 mwaka wa 2025 twaria atĩrĩrĩ, gũtigakorwo na gĩconoko to this generation. Tũikũrũkĩrie ũtugi wa gũkũrana mahinda. Ona kanitha Mwathani matongoretio nĩ Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera, tũteithie Mwathani gũkũrana mahinda, gũkũrana mahinda Jehova. Bata wa gũkũrana mahinda nĩ kũmenya time and the season of grace. Tondũ time yathira na ũtugi ũthire, kũrĩ maũndũ kanitha ũtakegwatĩra. Nĩ twakũhoya tha ciaku itũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega. Arabu ũgeithie ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe, mũgeithie tũmũrie ũhoro waku, ona ũcio ũhoro ũtia namna gani, na agũcokerie tu. Mwathani Ngai agoca nĩgetha bange project ĩrĩa ĩngĩ gũka, akũrane mahinda, mbeca ititũraga tene na tene. Mwathani Ngai agoca nĩ igĩaga mathagu na ikomboka, no wakũrana mahinda no kũrane ũtugi wa ihinda, nĩ ũhotaga kwĩgwatĩra na kũramata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Reke njokie tabarĩra kwĩ mũtongoria witũ Barothi wa Thayũ. Mũhũre iruhi wega. Mũrahũra ruhi ta andũ matakũranĩte mahinda. Hũra iruhi ta andũ makũranĩte mahinda. Ũgakorwo watemwo nĩ kiugo nĩkĩo arĩmwo nĩ kũhũra ruhi. Kiugo kĩu kĩandirikania maũndũ maingĩ mũno. Rĩmwe nĩ ngira ngaririkana arutaga wĩra rĩndiũ-inĩ, na ngacemania na mũndũ akanjĩra warĩ ha worship wega, anga testimony mandi. No rĩu rĩ woimire rĩndiũ-inĩ nĩkĩ? Ndihotaga kũmera nĩ mahinda ndakũranire. No ũmwe warĩa manjũririe kĩũria kĩu aikarĩte haha. Ũyũ aigua andũ rĩu akarigwo wathiĩ kũ. It took time to understand reason ya kĩrĩa kĩratũma nyume. Ũcio ũngĩ wamakire onake haha. Na tondũ ũraigua ũrĩa amakaga akoretwo we akũrana mahinda akĩehera kwendia ngari akĩingĩra mĩgũnda-inĩ. No twendaga twenderie mĩgũnda ĩyo rĩndiũ-inĩ, ndendaga nyume na niĩ ngĩkũrana mahinda ngiuma. Rĩu no tũmĩendagia na tũmĩendagĩria nja. Githĩria kũranire mahinda ndeti wega hau. Kuguo nĩ wega ũkũre. Wani akũranĩte akoima na niĩ tũgĩcamania andũ mekĩte atĩa makũranĩte mahinda. Aya ngĩcoka ngĩrealize gũtirĩ mũndũ ũkoragwo frustrated ta mũndũ ũhetũkĩtwo nĩ ihinda rĩake. No gũtirĩ ruo rũnene mũno makĩria ta hĩndĩ ĩyo wĩ ihinda-inĩ rĩu, because seasons nĩ ciũkaga na rĩngĩ ũkerealize nĩ ta wĩ season-inĩ ĩyo, no nĩ kũrĩ mũndũ ũtamenyaga season ya kerĩ yarĩ ĩrĩkũ. Yokire ĩkĩhetũka na ndamenyire. Nĩ imagine ĩgoka ĩgathiĩ na ndũnamenya. Koguo we wĩrage Ngai ndenda ũndehere season yakwa, no nĩ yahetũkire. Na hau huje nĩ ũrĩndeithia mũno. Mahoya ta macio nĩ makinyaga. Ũrera Ngai akũhe season, no nĩ arehire no ndwamenyire. Biblia yugaga atĩrĩrĩ wa Akorintho wa kerĩ. Biblia yugaga thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 6 atĩ ihinda rĩa kũmũririkana nĩndamũririkanire na ihinda rĩa kũmũcerera nĩndamũcereire. Koguo rĩ mokire gwetha Ngai na Ngai arĩa macereire mĩaka mĩthiru mĩingĩ mũno. Very unfortunate. Tondũ Ngai ageragia kũmaririkania tiga ikũkia. Tondũ ihinda rĩa kũmũririkana ndamũririkanie na ihinda rĩa kũmũcerera nĩndamũcereire. Ndũkuona? Haya, rĩu rĩ na kũhonoka no taguo. Tiga ikuhonoka mũrĩ akũrũ.
mukuhetũkwo nĩ mahinda rĩrĩ nĩ harĩ benefits cia kũhonoka tene na haha nĩ ngwenda Gen Z mathikĩrĩrie wega nĩ harĩ benefits cia kũhonoka tene tondũ he matunda ũkũrĩa tene by the way tarĩu ũngĩhonoka wĩ mũkũrũ rĩ nĩ ũra imagine ona ndĩno imagine atĩrĩrĩ mũndũ wĩna mĩaka 22 23 akĩhonoka nginya 25 ndĩ na mehia maingĩ mũno no kũhonokera 60 deliverance ũheo session tondũ kora hĩndĩ yothe wanaiya ndikwenda kuga nĩ umĩte kũ yani ũkoraga maũndũ marĩa mwĩkagwo nĩ ũnyuĩte ũgeka atĩa wanonwo nganaũ rĩu kĩbarũa gĩaku gĩa gũtuĩka delivered nĩ kĩnene mũno makĩria so tacemania na mwanake kana mũirĩtu wa mĩaka kuma ha 2025 mũndũ ũcio ndarĩ na mahihia maingĩ na koguo ahonokera hau nginya njĩra cia Ngai nĩ ikũhingũka koguo arĩthiagwo harĩ igĩrĩra hagatherema o kĩrĩa hutia gĩgatherema connections ikambia gũka no rĩu ũngĩambia kũnyua wĩ hau maita maingĩ gũkora company yaku nĩ ĩrĩa njũru nĩyo gũcera nayo ũremwo nĩ gĩthomo kĩrĩa kĩngĩagũteithirie wĩkore by the time ũragũtha vote ona ndũĩ nĩ kũrĩ kĩũta season ndũĩ nĩ kũrĩ kĩũta season to make the matter worse ukigũtha 60 igwe mũhunjia kĩhunjia ũhoro wa season watĩrĩ mũhunjia ndĩrenda ũndeithie rĩu yakwa nĩ hetũku ũrobanga gĩthomo kĩa andũ arĩa season ciao cingĩkorwo ihetũkĩte na matiramenya ũmere nĩ ũkũmera mũthenya ũcio kĩngiũku tondũ ngĩ matuĩka nĩ okire kana ndĩrĩ yoka kana yahetũkire so niĩ ngwĩra mũthuri ũyũ wĩtagwo Mr. Maina tarĩu ona mĩgũnda ĩno niĩ ngĩthiĩ mĩaka mĩingĩ no ngamũgwanja ndĩrenda kũritaya 40-inĩ no retire tene by the way tarĩu maitũ witũ haha no ũkore he mũndũ wĩna mĩaka yake thaa ici ũragũthũka gwetha visa ya gũthiĩ US hĩndĩ ĩrĩa wĩathire akĩrĩkania nayo okĩte kũhurũka arĩ indo ciake kahora tondũ nĩ akũranĩire mahinda kana tiguo na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ ona ena 70 kĩndũ no aragũra buroti no eciria atĩ ndakũranĩte mahinda no nĩ kũrigwo ararigwo atĩrĩrĩ nĩ arenda gũtukana na andũ okay investors day nĩkĩ angĩka nĩgetha atukane na andũ akaigĩrĩra gaburoti rĩu agatiga kũigithia ciake rĩu ahũragĩra mwarĩ nĩ ndakũgũrĩra twĩrĩ tondũ ena indo mũru nĩona onokorwo ndangĩongerera rĩ akambia kũgũrĩra ciana kũrana mahinda na ũmenyere ihinda rĩu rĩtikae gũkũhetũka tondũ rĩathiĩ kuona rĩngĩ ndĩrutaga na aini ũmũthĩ twĩna aini aingĩ a Gĩkũyũ ndikwenda kwaria mũno tondũ rwĩmbo rũrĩa tuonga mathogothanio ndĩraruonire handũ ndathoma comments rĩ tona andũ marĩtie ũru Ngai ihinda rĩaku nĩ rĩahetũkire rĩmatũma oraina seriously he handũ hagakinya andũ mambie kuona ihinda rĩaku nĩ ihetũku na tiga ũguo makwĩre rĩaku nĩ twarĩonire na ndwarĩhũthĩrire wega tũtigũgũteithia so be very careful sawa good nĩraukaribisha Mr. Maina haha na ndigutinda ngĩka introduction nene tũtũtĩria aingĩ ngora mũndũ ũthũ wĩna t-shirt ya Maliland ũcio nĩ staff wa Maliland nĩ njũĩ andũ arĩa megũkũrĩndĩra nĩ mamoĩ tondũ makoretwo tũkĩmonania hingo ciothe mũndũ wothe ũrona t-shirt ya Maliland ũcio nĩ staff wa Maliland koguo gĩbatarĩka ũteithio gothe nĩ njũĩ nĩ egũgũteithia akuona matigire wĩkĩra nginya uniform nĩkwaga gũkũra na mahinda tondũ rĩrĩ rora angĩkũranĩre ihinda rĩ angĩũkire na rĩu nĩ ũngĩramenya nĩ producer ũyũ nĩ ng'ania wamwona na t-shirt rĩu ndũngĩmenya kana nĩ mũruti wa wĩra wa gũkũ kana nĩ ndereba ũrĩa ũrehirie andũ gũkũ tondũ ũmwe na white ũrĩa ũngĩ nĩona ena buraki harĩa ũranyua soda rĩu ndũngĩmenya who is who ona ingĩtua gwĩtana no nyambiri kũmetha anyway nĩ ũgũkĩmona nĩo makĩrĩ na kamera ndũngĩwe kana nĩ customer anyway so nĩ wa manyitĩte kamera na Ngai angĩmarathime
Reke ngaribishe Mr. Maina nigetha make few remarks ngwiciria ndigitie ndagika ndarora ta 10 uguo na Mr. Maina arikia kwaria ngwiciria ngwetwa andu teri uguo marie tucoke tukirikirire na vote of thanks tuhure mbica na tutirihe. Karibu sana Mr. Maina. Okay, good. Thank you muno nyundo nyu gukorwo mukite muthenya wa umuthi njitagwo Maina wa Maryland. Farothi andu akuona matari na uniform ngucia niwe mambire kurora kiroko mona ndonakura na mahinda ndui na yaku marumira baba wao Maryland mona ithe enayo moka mebangite kurana mahinda undu ucio ngi kihunjio kio muthi ngwiciria ni giatwaririe ithuothe hari o mundu nyaririo ni kigo kio muthi uhoro wa kinya ni uhoro wa mahinda na ndijui wacoke meciria na thutha he kaundu karakwira ati na by the way he hindi by the way hatire mundu ngigo kaundu gakua na he hindi alafu season yo yahetuka ukageria gucokera kaundu karia ugakora gatingithie thuru ati ona ndie mwenyewe ndanekora handu ihinda rihetukite na gutiri undu ukoragwo wi muritu ta gwiciria gucokera undu season kana ihinda riahetukite tondu urio gutiri undu no muthiaga ugeragia na njira ciothe na gutiri undu thiaga thuru no wamenya season yaku maundu mothe mathiaga na njira huthu undu nganganaga by the way ukoraga maundu makifuru na njira ria yagirire kihunjio kio muthi kia jokia Maryland na mujitekirie heane ngerekano na mundu wa Maryland ona ko ndari hamwe na ithwe no ni njui andu magadire moy uria gwathire hindi mwetene tene muno ri Maryland kiambiririo ri mundu uria twandikire wa mbere ari madamu witagwo hello ari madamu witagwo Eva Kadungu kuma muthenya wa mbere murango wa Maryland kuhingurwo uguo Eva niwe wandikirwo ari wa mbere eta secretary hindi yo kama Maryland kari kanini muno twathie na mbere na kwendia migunda ni twacokire tukiandika mwana kiongi utaigwa Gikuyu no mwana ucio kumwandika ri twacemanitie kuna kuva barabara-ini na akĩnjĩra ndĩmũhe wĩra ngĩmwĩra ndirĩ na wĩra no rĩrĩa acokire akĩngora kwa Maryland ngĩmwĩra tũtirĩ na chance yake tondũ ekĩte degree ya mathabu na tũtiabataraga mũndũ wĩkĩte mathabu twendaga mũndũ wĩkĩte ũhoro wa kwendia akĩnjĩra kĩrĩa ngwĩka rĩ niĩ no nyende ũhe that chance wone kana nĩngũruta wĩra ũcio ngĩmwĩra na niĩ rĩu nĩ haritũ tondũ ndihota gũkũrĩha nigetha atĩ ũgerie akĩnjĩra we koguo ndũkambe kũndĩha ambe ũgerie wone kana no ũhote ngĩmwĩra nĩ sawa after mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ ndona ũrĩa ũgwĩka rĩu mĩaka ndĩkũheaga but within a week ĩmwe igĩrĩ ithatũ rĩ ngĩambia kuona mwanake ũrĩa rĩ arĩ tayari mũno okaga wĩra kĩroko magũrũ agacoka magũrũ ngĩona hatirĩ bata tondũ nĩwe wĩrutĩire na ngĩambia kũmũhe kanyamũ kanini agĩkinya handũ akĩruta wĩra na kĩo mũno akĩruta wĩra na kĩo nginya agĩkinya handũ ngĩmũhe ngari nigetha akahota kuma ofici hwainĩ tondũ nĩakuma ũtukũ na kĩroko nĩaroka tene mũno ngĩmũhe ngari for free itarĩ ciringi ona ĩmwe ndamwĩtirie na ngĩmũhe nginya rogobuku ya ngari ĩyo tondũ wĩra wake nĩwangenagia mũno season yake ĩgĩkorwo ĩ igũrũ mũno na akĩruta wĩra warĩ mwega mũno na akĩendia mũno mundu ona waikaraga gacingo akĩambia gũthiĩ gũikaraga 2-3 bed yani mũtũrĩre wake ũgĩcenjia mũno akĩkũra na mahinda atĩ gũkũ nĩkuo njagĩrĩire gũkorwo ndĩ na nĩarutire wĩra arĩ mwega mũno o kĩhinda-inĩ kĩu rĩ he madamu ũngĩ wĩtagwo Mĩri ĩkandũ ũguo Mĩri akiuga aigua redio-inĩ tũrendia mĩgũnda Marindi hĩndĩ ĩyo twendagia ĩka ĩmwe ciringi 50,000 na nĩtwatwaraga andũ na ndege na andũ magĩciria ndĩarĩ clear
no gutire umuthi umuruta itetu nditi yake tondu hindi yo kuri handege twari ha ngira tuguikuruka na kwambata twari ha ciringi 4,000 koguo ni tethira nginya 10,000 urite no kanyua 10,000 cietwo hau uguo meri oka okire na ciringi 2,000 ati oka kuiga deposit ya mugunda ngirora ngiona mundu wendi uri naguo akofi biu aenda kugura mugunda ikangima na 2,000 hena ndu mwagai akorwo wetete thiini wakwa ungikona mundu wina wendi wondu madukana munine munyitirire wega tondu akierugamia mene ndoira ngiri ciake 2 no kumania na hau meri acokire gokire ha ngiri ingi 1 no akire ha ngiri 1 akiuga atiriri kana hihi no muhe wira wa migunda nyore kana no hote kwendia andariria ngiigua mutwe wake wi sawa ngimura ni sawa ukatwendia nawe no riu menya industry ya aumite ya Jua Kali yari nditu riu ni ingira maica ma office akora mwana kioria season yake era iguru muno na ni magida kaida kari karitu muno gutuika ati nimekuingirana tondu akora mwana kioria mwana kanya twikire professor wa kwendia na kenyoka ndari undu oyi na ndiwe nikitha kama cio ciareganire ni kwa ina bara nyingi muno na kanjira muno ria kufuta meri no ni ndarora meri ngora potential yari thiini wake ngamenya uyu no kumenta hanini nginya nyitara inyo ria yagirire ndia muthikiririe no ndametire meri kahora no thutha mutheri mwana kicio tondu ndakinyire handu kambuni ikura ngiciria gucenjia systems iria twahuthagira hindi iyo ngithingietha andu a IT moka matuthondekere system nekorirwo na kahinda karitu muno na ake insist tutiagirwo gucenjia system citu tuthie na system iria cia tene na ngiciria ngiona heka undu wega system iria cia tene kana tumarege system ici njeru turenda kurehe na insist na tugicenjia na twacenjia akinjira ni ndikio thauthi na mbere na wira koguo actually dokire kiro ko muthenya umwe akinjira I'm sorry ni wira ni wanema na agithie hindi yo season yake ya ruite kwirua ngimwira no sawa githie tu athie kindu kia mbere kire ambire githie kio na ngari ile road kwa Shairoko akiremwo ni kuriha ngari igitahu agithie kihingura kambuni yake ya kwendia migunda agaria kumbe nyewe tenda taito yothe ira twai nayo agaria gwita customer cia Maryland city cigure gwake cikamuria atiri na makane marone kambuni njeru haya kabomire Maryland indi na kambuni yakwa makamwira eko kuhurira makajuria mugunda ucio ndire turokundu fulani ng'ania ri ni wanyu kamwira iyo ni kambuni yake iyo titu itu nino andu aria ehokaga ati twandiraga nao ni meguthie gwake ri makia kumurumirira finally akihinga kambuni iria na mutulo ko we muritu ngari yendirie na kambuni nao ni yarema no thutha mutheri na kung'ang'ana muno ajariria ngiciria ndimuhe a second chance tondu ndoi uhoti wake haria wari na ngimwira karibu tena no riu agicoka meri uria atharaurite uria wamukorete kuria ri agikora meri nyatwikira CPD riu no korwo wari kusema riu no kusema gutire mundu wendagia kumukira riu nake nioka ndamwira no ndesikiria wahuthagira huthira ndesikiora uyu gutire undu itagiririe guteithiriria mwanake ucio nigetha hote kwendia na andu amari ndia ira ihoro ama tulijaribu kumushikiria akigeria kwendia kigeria gutire haikuwaka alijaribu ngimuriha mucara mieri 10 atari arahota kwendia no menya kiuma kuria endagia kaheo nginya ngari riu ageria kwendia na arema akinjira excuse me nie ndirenda gutiga wira riu tondu ni ndona ni mbeca ciaku ndirahuthira na ni ndageria piu na ni kwarema ngimwira ni sawa athi uguo ni acokire akirurathimo akinjira he githomo ndirebundithirie gwaku ngimuria giaki gia gukuranaga mahinda tondu hindi iria mahinda makwa mari magiriru muno hindi iria njeta yakwa yacangararite muno ndiamimenyire
na hau niho ndokire gutira yani njata yake hende yapata muno ri hau niho atigeire wira agithie riu agicoka ria keri tondu season yake yari thiru ona ageria na njira ciothe na ndimurite mieri 5 atakwendio naki haikua tondu season yake ni yamuhetukite iri ari hari iri hindi rindagia kihunjio kio muthi ngwiciria ni giatwaria na njira njega muno no mundu ecirie ria keri nona hari uria gikorwo nyuro no harathi na ni harakwagirira take advantage ya mahinda ndonire hindi imwe ndathukumite wega muno bengi ni yanjitagira mbeca ikanjira atiriri tondu tura nyu thukumaga ri nduke tugukombithie mbeca na ri wikiona nona na magakwirira mbeca nyingi muno no ni ngaigua ndirabatara ruri rwanyu ndaika ino ugacoka ningi ria wacoka thi kidogo wathie kumetia mbeca riu niwe wathie kumakora tio magwita riu makora magwitia bank statement makorora magakwira icio kwendaga no tukuhirega kuota nona hende season ya iguru ria majitaga ndagira kuhuthira opportunity yo jo mbeca iria maheaga riu gicoka kuo ni ndirathi kumetha makajite bank statement makajira wia sorry ngamoria na simulikuwa mnanithia hiyo pesa lakini wakati huo tunaona biashara ilikuwa mzuri sasa ni kama imerudi chini kidogo ukura na mahinda take advantage hende mahinda maku memega take advantage ya gukora wothe ukihota gwika otherwise ni mwega tuthomaga o muthenya muthenya wo muthe tutikire ingi muno no tutire nini na gacokeria Ngai ngatho tondu ga project iyo twamehingura actually that project ndimwe history yayo twamera onchire kuri muthenya wa Monday tugiuka tukimehingura tukihoya tukiona twahingura project iretwo Harigam Town View Estate Kaiwa kuri muthenya wa Monday na tukiheana bei then next Monday tugiuka nigetha riu twire andu riu niturathi na mbere na kwendia tuokire Thanksgiving tukianirira tukiuga this project is now sold hiyo imeisha so between Monday to Monday project hiyo ni yari thiru aria macoka ukorora video baadaye magicoka guka makoraga iyo project ni twarikitie no horo yo gathira na gacokeria Ngai ngatho ni tondu kwina andu maumite mabũrũri ma kũraihu nange marakoretwo maugite tutware ithu nyambe nyone ni ndirathie ndigakorwo kuo kwina andu marakoretwo mokite na tukamarehe uruko na makona koguo na wana tugithondeka igoko na muthenya wa umuthi ni tondu aria matarokite kuringana na ciĩranĩro citũ ni ati no nginya tugeka muthenya wa investors nigetha mundu utarokite mbere yo tukamuhe chance ya kuona plot iyo hari iri ila kana ni yake kana ni gutuma tumitwo a make sure ati kiria mundu kana we agure kana mundu cio agurire kiho juga ukigokera kore mari adi ndiriho na nda kuonetie plot yaku haria yari na nda kwetete title deed yaku ugacoka haria mugunda wa kana plot yaku yari ndiho kana itariho ni ugecokia koguo muthenya wo muthi tukite ku celebrate that day na nigetha aria makuheagwo title nĩ hena ndũigana na mahetwo title na kwina ange macikuite na tugacokeria Ngai nyũndũ wa maũndũ macio mothe mari twambagia na Ngai tugatwarana na Ngai na ona kurikia turikagia na Ngai muthenya wa muthi ikoragwo ri climax Investors Day ikoragwo ri climax ya kuga tulianza na Mungu tukatembea na Mungu na tumemalizia na Mungu igongona rĩo muthi nĩrĩo rĩarĩkĩrĩria project ĩno ya Harigam tutekete project ya gucokia ngatho Investors Day nitumenyaga undu ucio bado we pending so from here nitukona the other projects tuko tugithia nacio na ndiracokeria Ngai ngatho tondu hari project ingĩ twino hau town yo wona na hau thini hene ngĩtũrĩrĩte kwendia etagwo Miracle Gardens na nĩnjũĩ some of you nĩ members ya kũu na arĩa mekwendaga kuona nĩ magũthũka na mathĩ na monio nĩ ũndũ wa next time ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmwo acio mamũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo university na ithuĩ we mwenyewe tondu tutingĩra gũtĩkia ũndũ oro ũguo na itherũ ũtũcagũrĩte gatagatĩ ga kambuni tũcikiendia properties thĩinĩ wa Kenya
na nja wa bũrũri no kona no wega tu twĩhoke gũtwĩhoka kũu tũtiendaga gũkuoya na itherũ nĩkĩo ona tũtarĩ aingĩ tũtingĩgwĩkĩrĩra ngari tũke tũkuonie atĩ project nĩ weno na tũkĩrwo wĩingĩre ngari tũgũcokia Nairobi either mũrĩ aingĩ kana mũrĩ anini no nginya tũmũhe gĩtĩo kĩrĩa tũheaga customers itũ ithuĩ ta Mariland tondũ there is today and there is tomorrow na ũrĩa ũgũtũkua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũndĩ ciothe nĩ ciagũrirwo na ndigwĩciria angĩkorwo hena buroti na thire kũndũ kũu no anga cingĩthiĩ mũno no anga buroti igĩrĩ na nĩgathire rĩngĩ ka 20,000 ũguo ici ingĩ ciothe ndũrĩ marĩhĩte koguo hatirĩ project hatirĩ na chance ya kũgũra buroti handũ hau nĩ mona kuma town gũka hau ũguo ũgĩkinya town uge atĩ reke thime distance yo kamũira thime wa project inĩ ĩyo na maũndũ macio muona hau tũkiuga atĩ tũrauma town tũgoka project inĩ tũkĩra launch project ĩyo ũguo nĩguo twĩrire customers itũ twamerire kuma town inĩ ya Kaewa less than a kilometer ũko ũkĩingĩra thĩinĩ wa project ĩyo na njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ atũheire wega wake wa kwĩraga andũ aya ũhoro wa ma tondũ tũngĩendia tũmere atĩ kuma taũni gũka project nĩ kilomita 1 ũkinye taũni ũrore speedometer ya ngari nĩgetha ũthime harĩa tũrĩ wone twathiĩ kilomita 2 3 4 5 kumania na hau ndigwĩciria nĩ ũngĩgatwĩhoka hĩndĩ ĩngĩ tondũ ũkuga twaragia ndeto cia maheni mwatwĩte nĩ kilomita 1 tũka twathiĩ kilomita 5 no rĩu na mũndũ ũgũtũmĩte angĩkũria kuma taũni ya Kaewa gũthiĩ project nĩ kilomita cigana kana nĩ ndagĩka cigana ũkũmwĩra exact tũthire na ndagĩka 1 twakora twaingĩra ha twaingĩra project inĩ ĩyo twendaga kuga ũrĩa kũrĩ no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tondũ hingo ciothe waria ũma nĩ ũtũmaga mũndũ atuĩke free ndũngĩtigĩra na ndũngĩgĩa na guoya ona hĩndĩ ũratwara andũ tondũ wĩna ũmĩrĩru ndeto wa maheire cikorwo cirĩ ciama ndire maũndũ maingĩ mũno ngwenda kuga no gũcokia ngatho na thiĩ na mbere na kũmwĩra mũthiĩ na mbere na kũigithia na kambuni itũ ya Mariland nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ mũno na ithuĩ tũgeragia mũno tũkamũhe the best tondũ actually kuona project ĩhutĩtie barabara ya rami ndĩkoragwo wĩ raithi gũcemania atĩ na mũndũ akwĩra atĩ nyarĩria project ĩhutĩtie rami ndĩkoragwo wĩ raithi na nĩ ĩtĩkaga kahinda karaihu mũno no na wona ũgakora mbei ũragũra nayo nĩ mbei ĩrĩ igũrũ tondũ ithuĩ othe tũkoragwo tũĩ atĩ kĩndũ gĩothe kĩhutĩtie rami advantages cia project ĩyo cigĩkorwo cihana atĩa na tondũ Ngai akĩhũthĩrire nĩgetha ngakinyagĩra andũ ake rĩ niĩ njugaga ngoragwo ndĩ ndaraca ka project ta kau nĩ ga project ingĩragũrĩra ndĩigĩre na njake o mũkawa ta ũyũ na nĩ hakuhĩ na taũni no rĩu niĩ Ngai ahũthagĩra ndĩ ndaraca ngoya ngamũnengera inyuĩ mwĩkwĩra mũkwenda naguo ũndũ wa kerĩ na gĩthomo ngwenda wĩbundithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũmenye ũhoro wa ũtonga tondũ hĩndĩ ĩrĩa wara mũndũ wona mũtongu he ciũria rĩu ũkoragwo ũkĩmenya he maũndũ rĩu ũkoragwo ũkĩmenya atĩ ũtonga ndũkoragwo mũhuko-inĩ wa mũndũ na ũtonga ndũkoragwo thĩinĩ wa bank account ũtonga wa mũndũ ũkoragwo hakiri ciake nĩkĩo mũndũ athiaga akendia mũgũnda itomboya rĩna ithanjĩ akendia bei nini mũno ũrĩa wagũra agathiĩ agaka mall ĩkamũheaga millions of money ũrĩa warĩ mwene mũgũnda akuga ko nĩ ndoĩ ingĩendetie goro no thĩna nĩ ũmwe tu we akĩona itomboya ũrĩa ũngĩ nake onaga mall ririkana andũ othe mena hakiri imwe ũrĩa akĩona mall ũyũ onaga gĩtomboya ndĩrenda ũrore harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Simkit na nĩwona project itũ harĩa ĩrĩ na harĩa tũrĩ nĩ ka distance kanini mũno ndĩrenda ũrore harĩa tũrĩ the environment ũrĩ hana nĩ handũ nginya ũtarĩ na Mariland ũngĩenda gũcoka we mwenyewe ũngĩthiĩ na kũu ũnogio nĩ mũtũrĩre wĩigue kĩongo gĩkĩenda kũrelax ũrabatara gũthiĩ Mombatha ũrabatara ũingĩre ngari ũkĩoro haha na konyo kwenda mũkona maginya maĩ rĩ ũigue ta ũrĩ iria-inĩ rĩ ithe marĩa ti maĩ me harĩa Kenya mũka nĩ kĩhuagĩrwo gĩkĩrwo maĩ
ukona mai ungirora mwena mukawa uyu hau ukinyite mwena ucio ucoke urore mukawa hau ukinyite mwena uyu ungi ndrenda wicirie muno ati haha turi haha naga hari uguro na hahana na haha turi haha na uguro na hari hahana na haha naga ona kukunge twahituka no muguri wa haha we akigura onete simkiti yothe uri gakorwo ihana in future riu wega ni atiriri mwendia wa haha uri wendirie ni murata witu ndiwe niki umuthi atanokete ko Mr. Chairman ndiwe niki atanoka mutungatiri na reverend na andu amari ndiri mamui ajaga no wendirie haha agithia kigura kari Mombatha ide riu kakuria haha utuikana nake ajiraga atiriri ajiraga mikamba aki nyingi mnakuanga na akili mingi mnakuanga na akili mingi ningajua ningegonga huyu mtu pesa mingi tondu riu ri we donate yo onire mbeca iria kunengerwo cie cash athie agure ngari athie akigura premium no uria waguraga ri onete kindu tofau utongo ukoragwo hakiri-ini nona hau ndakwenderia muthenya wa umuthi o mundu ena maitho make na hakiri ciake cia kuona project yo gwihana hari mundu ungihuthira plot imwe peke yake plot iyo imwe he mundu ungimihuthira imuheage millions of money na he mundu ungi decide athi areme mboco koguo woni wa maundu ukoragwo wi tofauti no kuma umuthi ni ngwenda gukwira undu umwe ona kana ni githaka-ini wenderio kana ni ha wenderio no wenderio barabara-ini muguru hutetie rami na wae guteithia na mundu ungi no enderio kilomita 10 kuma rami-ini kadi goko mundu ungi no enderio kilomita 10 kuma rami-ini no wathi warora ukona he guku guthakarite undu uria baniri tugiuka na inyue ndiu kana andu amaga ndire mamuonirie mugunda wina hau barabara-ini wa hash avocados mumonirie mugunda ucio nguciani wa kindu ikata igana rimwe na mugunda ucio kirari githaka no rarenda mahiga maingi muno mwene arigia kwendia uria wagurire ri actually matinga maingira kuu ri mathire makihata mahiga macio mothe makiigwo harami-ini magiragwo ni marori hau mahiga mau magikuagwo magithiaga mothe mugunda wathira mahiga ri uyuka ukirimwo wega ukihandwo miti haria barabara-ini ukirigwo mutukone thiini wega na ukihandwo mikorobia ya hash my friend ugikinya hau thiuria ikemwe ya mugunda akwire mbeca iria ikwenderia ndiko makongimaka no neighbor mugunda wake uhana uria ucio wahanaga originally ungithimirwo hoya mugunda ucio ungimwira we nengera mbia nitikwenda githaka utongo ukorwo wa hakiri-ini hinda twakunengera plot iyo uria ukwenda gwika nayo ni yaku no menye ithuĩ ruta marirari twakunengera title ithuĩ nitwethamba moko ona ungiona customer wa kugura project iyo plot iyo nduratubatara ithuĩ ta Maryland ithuĩ nduratubatara ona hanini title deed iyo yaku kumania na hau ni yaku na njiarwa ciaku uria wothe ungienda gwika nayo ndurabatara kuinwo Maryland na njira yothe wona customer thii kwa wakili mwandikanira mutransferanire tondu ithuĩ tukatia na mugunda ucio na ingicoka project ini yo ndaikeno thii ndicirie nginya kuhanda mboco kuu no uthitange ugitangira trespass tondu ndaingira mugunda utari wakwa riu mugunda ucio ti wakwa riu ucio ni wanyu o mundu ekere kwenda na project iyo ndreciria ndarikia baruthi ni ngucokeria kamero gaka na ni ngwenda waria na ndungata ici cia Ngai nigetha omere kuria turi na niki tureka tondu tumaga project tuthiete ri ingi tukaumeno tugathie nenge uguo niguo tuthiete na after this project
ino twa heana tetu muthenya wa umuthi kana tuoka investors de muthenya wa umuthi the next one tuko tuyuka igukwiri Miracle Gardens iyo ina haha uguo o tauni akawana hau kianda tucoke tuko tugithie kuria mwena wa Naivasha ona kuu ni twendetie na ona Naivasha twendie na wiki imwe naguo Naivasha ndece twendie na kindu wiki imwe kana igiri na kugo githira ona kuu tuko tugithie no ndagika ino gwikura turendia na njoi baruthi ni kumutariria. Thank you so much. Ni wega muno Ngai amurathime, ni wega ni kurugama na ithue na mugatuma ngoro citu cikene. Ngai wa mwaro mwika wega aromuteithia gukura na nginya mahinda na aromuteithia gwika uria kwagirire o kahinda o undu na ihinda riaguo. Thank you so much na Ngai amurathime. Hi, thank you so much. Gwehoka mwe sawa no tuthiete wega na nikurikiria turarikiriria. Thank you muno CEO ndu wa ciugo njega. Nita mwana ungi munengera ngari. Mwana ungi munengera ngari ndangimenya bata wayo tondu ngimuteithia hindi iyo. No ngari ungicoka uminengere mundu mugima ni akumenya bata wayo na value yayo. Naguo ningurikana 5 years ago ngenjirire ngure broti. Ngiarigirwo ikundeithia naki ungejerire ngure broti ona nyite mbeca cigana ndingionire bata wayo but today nimenyete bata wayo na rikio kuria guku Hurlingham ndena broti kuo kuria Malipwani the investor number 2 tondu CEO ni agitigagia ciake na koguo no wega gutaukwo ona ni mahinda ma kugura broti ngwira muhunjia he hindi mundu akoragwo na mbeca no ahote kuigithia ugeciria wike maundu mangi. By the way wina mbeca ndwagaka undu ngika no hari hindi ri kinya wende kugura broti wakoraga broti very prime kuiguma na iko ndi mbeca no he hindi wari nacio ndohotire gutaukwo na riu kwanja hindi uga na riko ndi nacio ukora kare ndio kuru kana ugakora mundu akite kindu githaka hau no ikiendio no wonaga. I have met so many people maigithitie na mahotire kugura hau kahinda keho na ukaigua mundu agikwira ni ndari civil servants tutaga wira tuona kamushara tukaigiria kindu kinini no ti othe metekeria gwika uguo na ndika nikio wona kwina sako cia Safaricom na ari angi ukaigua Gawa na Ndege ukaigua Nyakenyua Agana thiini wa group icio ri kuri aria marega kuigithia na o muthi uyu ri he kindu matangihota kuonani kana tiguo. So nigwenda kugia na aria but before njitete hihi andu eri kana tatu mundu ngenda kuga kaundu no wega ngwire twina project by the way iyo ya Naivasha twendirie na wiki imwe na ino Hurlingham twendirie na wiki imwe na nigwenda ndimuhe uhoro wa kuria Malipwani njo nigwarithie na maitho haria ndamwira ndaconokire muno thiete itura ithaka handu hena rami ugakora athungu marahitukira hau hwaini na ngari na rimwe ni didika ni anga ni overthinkaga njikarite thi ngono ngari igikira kumbe cirathie gitumiro gia thungu giukagwo handu etagwo Hell's Kitchen. Haya ngeuria atiriri andu aya no moimire marindi mokite straight merorere kiria marerorera macoke mekirwo ngari macokio Malindi tondu hatire mukawa ungikora ati ona mukawa mangikinya tene mahorere meterere ithaa ria kuingira haria Hell's Kitchen ni kundu kuhiu muno Hell's Kitchen ndikinye wako hatire mukawa. Haya nguingira Hell's Kitchen kuma is about an hour plus depending na speed ya season yaku riu ta riu ni ngurikana twathina mutugateri Mount Sinai tukiambata na mathaa matatu tugikuruka na matatu 6 hours kule Egypt. Mr. Maina kuno athie maybe na mathaa matano kwambata thina ni ati aria twathiete nao na no yagoka menya ni uratwarana nao matu discourage tulio haria thi tondu matiambatire kira mutungatiri ni giconoku kinene ume Kenya uguka kuhaiba Mount Sinai ucoka wage kuhaiba hindi yo degrees ciari -50 heho to ne barafu
riu ngithiri haha ri tutie na choice ona kwa thungu marahaimba ngamira nigetha mababa tio hanini kukunge mathie maguru ri thio tukomba ta maguru hindi yo wiguthite majaketi ta matatu na gitoci haha na iratu nditu ngimwira no ngithu tukahoere haria Musa hoyagira Moses cave na nduka nguithie tu nini ngwambata ningi hamina gwika undu ni njikaga ona ingiuga ni ngugura buroti ni nguraga ngamone twambate tuingĩambata 3 good hours na reke ngwire urona kĩrĩma kĩ mbere wĩragwo nĩ kĩo hau no ndũrathiĩ straight ndendo imagine handũ ũrambata 3 hours na ti flat ucoke wakinya warĩkia kũhoya mathaa mangĩ matatũ wikũrũke tũgĩkinya harĩa kĩrĩa tũhana tũguka ha ngwenda kuga atĩa kũrĩa Hell's Kitchen rĩ ta kĩriko eki tigĩtirwo kĩa ngoma nĩkĩ gũcinio ũrugarĩ so ndiko hiyo muno no ngĩingĩra na thimũ ĩtarĩ njega mũno nĩ gũtoga wĩ thĩinĩ no ĩhĩe koguo waingĩra rĩ nĩ ũkũ spend about an hour 1 hour and a half waimĩra rĩ nĩ ũgũbatara maĩ ma kũnyua ona no ũbatare kũrũma kĩndũ nĩguo hatirĩ mũkawa so ngĩka mathabu ngĩra mũthuri nĩekĩte mathabu tondũ kuma harĩa project ĩyo ĩrĩ it is just 2 minutes ũkinye Hell's Kitchen ĩyo that means mundu wothe uragura haha tu ni bara-inĩ rĩ no kĩakĩte mũkawa no ne customer a hau ngari icio ciothe itũhetũkaga twĩ mũgũnda-inĩ it means andũ acio rĩ na tareke ndĩmũhe gathiri kamwe to nĩ njũĩ rĩmwe nĩ mũrigagwo atĩrĩ mũndũ akaga mũkawa akona customer atĩa na ihenya especially atalii hingo ciothe ũngĩgaka mũtawa I mean mũkawa to nĩ ngĩranaga B&Bs na andũ waragia na tour guides andũ arĩa mathiangĩte mabũrũri nĩ njũĩ nĩ mũĩ atĩ tour guide mũgĩbangwo kuma Kenya nĩ andũ ta Bonvaya na arĩa angĩ nĩ mamwĩraga mwathiĩ desert safari kũrĩa Dubai mũtikarĩa mũkawa-inĩ koguo ranji na sapa ibangĩtwo na kũu desert safari koragwo ĩ brand na ene mĩkawa arĩa nĩgetha rĩrĩ muone customer na tiguo koguo naho haha rĩ ũraria na tour guides a makambuni macio mothe marehaga andũ kũrĩa Malindi kamera customer cianyu ciathiĩ kũrĩa Hell's Kitchen mutigacire ciũkĩirie mũkawa-inĩ mere megũthi merorere na marĩo na kumoka no kĩ no toro na nĩtũkũmũhe rate njega it's all about the rate by the way nĩ karĩti kega we koguo rĩ definitely marĩa bagũkinya mbere kario gathiĩte ũguo rĩ makĩamba kũhũmũka makanyua tũjuice mũndũ akĩrũmaga tũbites magacoka makaingĩ makiumĩra kũrĩa no nginya makorwo marĩa hũtu koguo mekũrĩa mũkawa maita maya merĩ rĩu rĩ ngĩkwĩra ũthiĩ haha rĩ ndiramenya nĩ handũ hangĩgũkenia especially andũ ta yani mendaga kũrika gũkaritaĩra kũrĩa Malindi ngwĩciria no wega gwĩka mathabu maku wega na nĩ ngwĩciria Mr. Menera nĩ aroigĩte ũngĩigua nĩ ũkwenda ona gũthiĩ mbere ũthiĩ hone to mũndũ endaga kwamba kuona nĩ wega makĩria but the beauty thing na details icio ciothe ngũkũhe haha ingĩkwĩra nĩ ũgakora tondu he shopping center ihe wetagwo Marafa is just 1 minute gũthiĩ ho tondu niho Hell's Kitchen yekĩrĩ is 1 minute na hena thibitarĩ retwo Marafa sub county hospital na police station ĩrĩ hau and so many other things maĩ nĩ ma tap kwĩna thitima and of course nĩ kũndũ kũrakũra mbembe nĩ njũĩ nĩ mwĩ Malindi nĩ gũkũra mbembe mũno na tĩri nĩ ta wa gũkũ tũnginya nĩ ũrakũra marigũ koguo angĩkorwo nĩ ũkũigua no wende tondũ nĩ njũĩ one day one time ona waga kũingĩra gũkũ no ũgekorwo ũthiĩte Hell's Kitchen and funny enough ndũrĩ hĩndĩ ũka avoid kuona project ĩyo ũkĩhetũka hau tondũ ĩ barabara-inĩ before ũkinyĩte hau koguo no ũkamĩona na nĩ ũgakora mũkawa ona nĩ ũkaingĩra ũrĩe na nĩ ũgaturwo mũno waigua nĩ harĩa Marilandi mendete before turĩtwo wĩcirie ũhoro ũcio tũrendio 250 50 by 100 ũcio nĩ mũndũ wa cash arĩhe na mĩeri 3 na 300 ũrĩhe na mĩeri 4 deposit ciringi 100 he mũndũ njeragĩria kanjĩra rĩu wetagĩrĩra ngũre gũkũ ũgacoka ũkagathĩrĩria kũngĩ ngĩigua na kaba ningĩ ingĩroete kũrĩa rĩu niĩ tigaga rĩu we wĩbange waigua ndũkwenda kuone kwega we wĩtuĩre kĩ wĩtuĩre itua so nĩ ũgĩka mathabu na kũngĩkinya nĩ ũraigua nĩ ũgũbatara ndũkoime gũkũ ũtabukĩte kwĩna timu yothe ya Marilandi haha Mr. Maina haha ndĩ haha no warie na ithuĩ make sure nĩ woya no niĩ ndĩ mũmemba ku na ũngĩenda kũmenya ndĩ mũmemba namba cigana rĩ ũngĩona ta bitha ũcio nĩ ũgũkwĩra mũndũ ũrĩa nĩ mũgũkũ nĩkĩ gĩtũmĩte nyingĩre ku nĩ iranaga B&Bs Nairobi
andå aya ingä ona magä twä rorera haha nä ndä maheaga mauma na kå rä a nä ndä maheaga kå ndå mangä å ka mahurå na family ciao fully furnished houses. So ngona kå rä a rä maita maingä mathiä Mombatha na Malindi no nginya mahå rä re ndå rä na kå ndå tå ngä thiä gå ikara kå rä a ithe to nginya ngä ke mathabu ithe hä ndä ä rä a indo irendio kå u tiguo bataire kuoya kaä kå u kå rendio goro tha ici kå ndå prime makä ria rä ithe gå tirä hä ndä kwaneanagwo gå tirä arä a moire na magä aka na nä ndioe haha njake ona tikabanga kä maruta Malindi na ngari yakå magoka gå kå maha makä rogera Hell's Kitchen kana tiguo ngamera maikarä rä ngä thikå imwe kana thikå igä rä so må ndå mana no gwä ka mathabu å må thä å yå no korwo na wä Nairobi no korwo wä nja wa bå rå ri no wä na investment ä rathiä na mbere na kuu na tondå andå nä mendete gå cera ona no ugage weekend ndä raikå rå ka gå thiä gå cabä ka wä ra gakwa o ngä roragä ra bå rå ri na ngä thiaga holiday na wathiä holiday ndå kagwa gå koma na maå ndå macio mangä koguo wä ke mathabu maku na ihenya å kiuma gå kå å tige webanga no å twarä rie so ä yo nä Malipwani na gagä komeire Rami so nä å gwä banga wega å menye å kuoya tå tanoi kå na season kå na nyamå twerå tondå gathira nä å koria kana hena kangä tako må rahingå ra ica ikuhä hatirä kaba ngwä ra ma maitå maitå å rä a wa Mombatha oka karä nä getha å twä re atä rä rä aikora andå mena 70 kä ndå nä maraigithia rä ithuä tå bataire gå korwo tå gä ka atä tå ningä bataire gå korwo ngä gå ra ä ka kå u karibu sana nä getha twä re ciugo igä rä no twä re wathiä te må rä må rä na å gä thiä ritayari atä å må thä we no kå horera kä roragä ra bå rå ri maroiga atä nä one term kana 2 term but you don't care you have your by the way when you have money you don't care whether it's 1 term or 2 term no o hå rä a goka nä we tå karuta wä ra nake wagä indo nä guo må ndå ugaga karibu sana Bwana CEO Mr. Maina, Dr. Garoya, na Mr. Farodhi, na fellow investors, na aruti a wĩra Maliland, ndamugeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrĩega. Ndikĩũĩ hihi ndetwo haha nĩ ũndũ wa kĩ no ningĩ no hihi nĩ ũndũ wa tũmĩaka. Wa mbere ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ atũrehire wega kuma kũrĩa tumire Nairobi. Niĩ nyumĩte Mombasa ndĩrokĩte ira na nĩ karũgendo karaihu ha mũndũ wĩna tũmĩaka tũrĩa ndĩ natuo no ngacokia ngatho nĩ ũndũ nĩ tũkire na twakinya wega na tuona project ĩyo ya Hurlingham. Athuri aya Mr. Maina na Mr. Farodhi nĩ salesmen kari mũno, very serious marketers. Ati ũngĩhingũrĩra mũtambo ũguo wa Farodhi wakora makĩendia umaga hau ũgũrĩte na rĩmwe nĩ ngeragia kwaga gũthikĩrĩria nĩkĩo ndikagũre tondũ nĩ njigithĩtie indo tũploti tũigana ũna na Maryland na nĩ ngenagio mũno nĩ ũrĩa matwarithagia wĩra ũcio wao. Ona ũmũthĩ nĩ ngenire mũno nĩ ũndũ wa kuona haha kaewa broti icio cikarĩte wega mũno na irio taũni-inĩ thĩinĩ. He mũndũ ngwĩraga haha mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira hau taũni ĩgakorwo yũkĩte ũũ na nĩ tũgakĩgunĩka arĩa tũinvestĩte hau. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ingĩenda kuga no kũmwĩra mũigithagie tondũ inyuĩ mũkĩrĩ anini kũrĩ niĩ ndĩ mũkũrũ rĩu ndĩna over 71 na nĩ ndĩrakĩigithia twana twakwa na tũcũcũ twakwa ona harĩ ciana cia over 20 cia mwena wa mũthuri wakwa ciĩnjĩtaga great grandmother na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa kũmaigithĩria na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa goka makora taito icio nĩ njũĩ nĩ magakena ona inyuĩ no ndĩmwĩre mwĩke ũguo. Ndĩratũrĩte US mĩaka 25 na twĩna mũthuri wakwa tũgĩkĩona nĩ wega gwĩcoka mũciĩ tondũ nĩ tũgĩkũrire tũke tũritaĩre gũkũ na tũgĩũka tũkĩritaĩra Mombasa nĩkuo ngoragwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thank you very much. Oh, thank you so much. Gwĩciria no waigua. No imagine ũkaigithia nginya ũkambia kũigithĩria tũcokoroko. Tũcokoroko, ti tũcokorũ, tũcokoroko.
Mutina nyita igutira ngimutari muthu gutwiria ni ndu icio ini ni kuri ritwa tariu yes wenyoete kuga tucoco na tuguka tucukuru na tugwe tucukuruku aya thank you muno hena mundu ungi ukwenda kuga kaundu na nagwaja he mundu gukuonithania nake Mr. Maina anjirire atiriri athire US Embassy bigire enda guthi gucera oguo tu nake heo visa ni kwira akugeithie tu uguo athire tu okuga ndarathi gucera akiuria wiki cigana wiki igiri na ndai document akuite kinya marriage certificate ndari na nä ndota ya nä nä mwe må no Jane Muhurango agårä a gwitå so nä gå kuonithania nake na nä investor ngågwega nä getha Muhurango you are well represented here na må ndå kwenda kuga kaå ndå haya uka aterori wachitanike gaka gatiendetwo muno ni andu aingi no riu ni guka mo thank you thank you ona Maina giciria anjita tondu angaria nyona ngite maingi ni thiurukangite na inyu maite maingi no mostly njokaga ni undu wa my sister giciria online ni investment ciake muno na kaingĩ nyonaga nĩ ta kũhinyanĩrĩria njĩra guo mũkũrũ rĩu ekora tahinyĩrĩirio oigua agakorwo nĩ ta apush no mũhakenge. I think it's addictive. I don't know whether I should say that. Wamenyera ku-invest, you just find yourself in it. And I'm happy. Nyonaga ni genuine. But all the titles come to me and ni custodian wacio. So hĩndĩ ciothe nĩ nyonaga something genuine and I like it. And I'm happy to be with you. Thank you. Okay. Asante sana. Muhorera irohe andu matiara na tena nira muno adame tu matiana gara para maragia kahora muga gono tutina iba roti yake na ni kiri na esoka. Thank you so much. Oroga magana Lucy, very good. Lucy ni join again. Kanu. Okay, sawa. Very good. Haya, na nĩ manĩti nĩ kuona ngĩte mahinda maingĩ mũno. Na nĩ atindĩkagwo. Ekoraga ngũrire. Gwĩciria he project tondũ ingĩra kaagũka. But nĩ wega gũthikĩrĩria kĩgata wanona kĩndũ na ũkaigithia. Ndoto ũrĩa wa Jane. Ndiona tarĩ we ndarora andũ aya megũkũ ndiona tarĩ we tũmĩaka tũtarĩ tũingĩ mũno. Ũka nĩgetha ũkĩaragĩria Gen Z. Mere batha kuigithia ukaha warie ugio kaundu na bale ni akore gwitu kangare aje no akore gwitu ni undu ria bane nyendageria andu agwitu me murimo na matinjuragire ga guthi murimo niki andu itu by the way aigi aku gwitu me murimo icio ganoni ni tata bauga idie ni getha Grace yo ondu reke gwire wathi okini ukero na mundu jo wake eko gakare ku igore akamenya ni ndina gweta mundu ndamure gakare ku akamenya thera ni ndiukara ora kugala sawa karibu salimia tu watu. Asanteni sana. Haya.
Kuhore irohi. No na kuga uguo no kugeria. Good. Reke turikirie hau. Oh, sawa sawa karibu. Kajagie handu hake. Haya. Jenny ni my sister. Aja. Amage, ore ni dota na ni sister. Ore ni dota, ni the sister. Na ndigo kati theo gogo ido theo. Na ndakena muno. Wow. Muno. Tore twokire na guku uri. Ndo hakangari. Kuria twagurire na tugiaka tugasuma haha tugathi gwako na riu umuthi uyu kuihurite koguo na riu hende nge mugiuka guku mutihe Ukita gukutende no hai wewe no kitu gya wewe wakagana ndo wakagari na oke guku tene na kali guku todo runo na ithu twa kali manibas aguku pero ne cia boso tu tiga masani na riu ona wina kaproti gaku kanini uguo gakirite masani eka aya thank you akigwo horo koguo nikuririkana he muini ndoririe kiuria hindi akite na haki thimani muini ukikaine muno that is talk na gukuria mbere na umenye muthu mwega tore hindi ndokite kuonio haria Jania Jania ndokinyite kithimani gioni hake kimwathi mugimuria thiri ukagwa kuu guothe ngiduria thiri okay ni haraihu na wiha exactly nigetha ugene haraihu kitukanirwo ngirona ni ni mafiu ndae na gathina to tare uri ngagurie kiuria kiho ndu na ikubi ugani kuri mo bara kigura Nairobi uya Nairobi ni kuraihu no mundu ina hau harero ni haraihu ri wewe ni hoja yake na ni handu very prime umuthi unginya ngithi kuria Mombatha na kuma Lindi he handu kugura ni bei ire haroima no ona we wajia endario turuka no kugane kure no ure we turukana owe hau ni hega niguo koguo no wega ugika investment. It is not all about location, it is all about ndeke hau muratwe na twanyitana tondu ucio niguo tumite aciari acio kuigua Pastor ya akiuga muigire gitengera ni githaka akiuga Juja kwena hiti umuthi uyu uri seriously othia ku karoro koiga haiduru sometimes I twika tempted kuria my dad okay kari exactly mweka genyu tu aga kukaji kiugo endagia iria na ndiuria muteithirie naki no mutheri ndakorire enda kinanda gia thani na ni arerete njuiri alafu ndio mekira tumefuta turamanyita kune mathi ya ndasi. That means ku mwe ndesira kiria muno ndona cia kenda kuria kogo digenda nani gekora hau so ndio yaga mundu gweka mathabu make akajete mucokia wa ngatho nigetha acokie ngatho tuona mahoya twige na mahoya tuhurwo mbica nigetha ndimurekererie kwa ngatho eko ariba. Thank you. Muthenya rogosho. All protocol observe. Good afternoon. Ni ni gukena ndirakena na ngatho nyingi kuri Ngai. Tondu ithe ni gubanga twabangire no Ngai akinyanithie muthenya wa umuthi. Tondu mandiko magai mauga thini wa Proverbs 16:9. A heart man plan his course but God Gaine weka gatia the God fulfill Gaine ukinyanagiria ithe ni gubanga twabangire muthenya tukimwera no Ngai atuherera riega atuhe ugima wa mwiri atuhe nginya thabari njega
tuhota gukinya haha oria tuli mutungatiri tucokagirie Ngai ngatho muthenya wa mbere wa October atukinyanirie haha ngatho ici ingi ni gucokeria mutungatiri ngatho our chaplain tondu aumana maundu maingi no ni ahotire kwirutira ahota guka niguo atutungate na atuke kirathimo kuri ithuĩ itiguo itutiarathimwo na twakũra na mahinda nake akũra na mahinda maguka muthenya wa mũthĩ na atũrathimithia onake ndakĩrathimwo nĩ Jehova. Another thanksgiving to our director, our chairman, Mr. Maina. Tondu ogoti Mr. Maina Ngai amuheire the vision ya project ĩno ona inyuĩ investors mũtingĩrĩ haha ona ithuĩ Mariland tũtingĩrĩ haha no nĩ tondu nĩ amuheire the vision akĩhe mũrigo ũcio akĩhota kũgũra project ĩyo tũgakinyanĩria haha ona ithuĩ twakwĩra thank you so much Mr. Director and ni project ĩyo ugatuhe platform ya kuruta wĩra na investors aya itu athaka na magegania makahota kuinvest. The other is Farodhi. He has been our ambassador throughout that project. Netredia project on 1 week na reke gwire investors aitu nimugiahotire kumenya project itu mutai Farodhi koguo Ngai ni amuhuthirie ta darasha. So we are saying thank you so much ona kumemerekia live ona ria meja wa bururi ni gwa matunyite. We are saying thank you so much. Another, we are thanking you all our investors. Tarorore muri athaka tarorore Ngai amuhete riri ati ni mwahotire ku invest mukiruta shiringi yanyu mukihota kuigithia ona mamu itu eta ofrisenga nyinyi yote ito yakwa ya mbere ndanyita miaka twendi no ndi tondu ake ni Ngai akuhotithia ahote ku invest handu haria na tukuga atiri murorathimwo muno investor ya methinyi wa loko ona ya maretwirorera thini wa mitambo turuga ni thengio ona ni andu ya mutumite mahote kumurugamirira na angi makerehe ha kuma Mombasa kuma Machakos kuma Murang'a kuma Kandara othe akuraihu na kukuhe tukauga tunashukuru sana na tukauga ni thengio kuma ngoro-ini citu tondu uria mwirutĩire ni gukira tene na mugakinya tumurie by 6:30 mukinye hau by 6:20 majority of you mukinyite na ti undu wa kawaida no turauga thank you so much na Ngai aromurathima na muonekanire nginya biacara-ini cienyu. The other is a team Mariland ni mubangite mibango ino wega nginya gukairigwo kuria gugathakara mugabanga igongona rigathakara ona nyu mukirora mutirona handu hau ni hathaka imutiraigwa time chini ya nazi haria mukirone mukaupepo mukaigwa kare ga carpet koguo rio that Mariland gutubanga na tukahota kugia na handu hega si hata nyumbarikiwe sana. The other Thanksgiving, we are saying thank you to the team, to the management of Simkit, tondu ni matuhete platform ya kuhota kuhundira igongona riri. Ti kawaida kugia na platform kugiuthia gokerwo no muke na mutikahunjie ku no muke muria muthiete no ni matuhete platform tukahota kurianira tukahota gushare kiugo kia Ngai na ithuothe tukamera Mungu awabariki with the management na irio njega twaria twahuna pa nginya ndirona marigo me haha metha-ini andu makimerorera na ya iti uthaka muno koguo tukuga thank you so much team the management and the team of Simkit kwa kazi nzuri mmefanya na ona aria maturehire matereba itu rorathimo ni tundu muturehire wega na inyuothe ri mugithie ri mutithia thabari njega ona aria matumitwo ri ona acio mamatumire ri mutimumetwo mera ni thengio tondu wa wira wega uria murutite ona andu aya media tunamshukuru sana tondu kurugama hau tukinywa mai na tukinywa soda tuikarite thi inyo no kurugama murugamite ona inyo murorathimwo mwendera kuheo grace iyo ya kurugama na Ngai aromurathima na mwike wega. Thank you so much. Good. Gwĩka mabuku hĩndĩ nĩgetha tũhingĩre na mahoya twarĩkia na mahoya nĩci tũkũthiĩ nĩ tũkuona harĩa tũkũhũrĩrwo mbica na mũhũri wa mbica tũrĩkia. Thank you. Amen. Tũtikiũkĩra nĩgetha nginya Mwathani nĩnjũĩ ndũkaniga na nĩngwenda ngona
Nenjowe Lokandiga Nanegwe Nakona Liliwa Igolo Oide Oalia Adoita Genyona Ogeona Ulu Tualikia Gokinya Amosio Waigolo Saitani Dagasho Kagode Nialege Avania Kaebe Liana Moko Mele Ayuno Yewedoi Mwadhani Nejoeni Lokandiga Nanegwe Nakona Liliwa Igolo Oide Oalea Doita Genyona Ogeo Naulu Oide Leu nero ithaithana ria ngoro citũ Mwathani ona ithuĩ ndũgatũtige ũkĩrathima arĩa angĩ ũgĩcerera arĩa angĩ ũgĩtongia ngoro cia andũ aku Mwathani ndaria kiugo gĩaku kĩthereme igũrũ rĩa ngoro cia andũ aku na irĩo-ime rĩa matu-inĩ rĩkorwo igũrũ rĩao wega waku ũkinyũkanie hamwe nao Mwathani ũmarĩrie riũa rĩa wega reke Jehova ũgũgĩkia na gũgĩtuka wega waku ũkoragwo hamwe nao unene wa rĩtwa rĩaku ũmatongoragie magitĩre no mahotanĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩtwakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgitĩra nĩtwakwĩra nĩ wega nĩ gũtũmenyerera nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩu rĩa gũgũcokeria ngatho na nĩrĩarĩkia gũcoka na thutha angĩ tũtingĩonire kahinda ga kũingĩra nyũmba yaku tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũninĩra mweri wa kenda na tũingĩra mweri wa 10 mweri ũrĩa tũkenagĩrĩra irathimo kana mweri ũrĩa ũri wandaga andũ aku Jehova rĩu nĩ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa Maryland nĩ thengio nĩ tondũ wa Barũthi TV nĩ wega nĩ tondũ investors yothe na andũ othe megũkona gũkũ tũrĩ nĩ twakwĩra nĩ thengio na nĩ tondũ wa macambĩki maitũ arĩa matwĩroragĩra na magatũthikĩrĩria tũkĩendia mĩgũnda tũkĩgana kiugo kĩa muoyo ũromarathima ũmakinyĩrie wega waku naguo ũtugi waku ũkorwo hamwe nao ngoro cia andũ aku cigitĩre no cirĩithie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire tũgĩthiĩ kumagara twatigana na thayũ na twahoya tha cia rũgendo tũtongorie na wega waku tũtongorie na ũtugi wa rĩtwa rĩaku tũgitĩre na thakame ya gatũrũme na nĩ twaria wiki ya kĩrathimo na mweri wa kĩrathimo ũihũrĩtwo nĩ wega waku Jehova ũroigua kĩrĩro kĩa andũ aku macokerie no magirie maithori tondũ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Murathimo muno na Ngai arotongia ngoro cianyu. Good. Mweje muda wa bishano okay. Mpigaji picha aje atoire turarugama ha nenda tukihurwo bisha. So, tusimama hapo. Okay. Nami ndio aikowe na title deeds ukahaturwo bisha haha yani wegire tukubonwa haha ogwoja. Ko muri na title okay haha tuhurwo haha. Hihi nĩ ũrĩ wagũra kĩndũ kĩhutĩtie rami ndĩrona tarĩ ca kana hihi ũkagũra handũ atarii mahĩtũkagĩra o mũthenya okay
nduronekana ta wina anja horera riu ngikuhe uhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ikuria Malindi ikomeire barabara ya Malindi Marafa Highway ndagika imwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station na ni ndagika 2 kuma Hell's Kitchen na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime hari waki wa mikawa, nyumba cia B&Bs cia talii, petrol station na magi maige. Ni project ina thitima na mai ma tap na ma neighbors mathiururukiirie project ino. Broti ici ni cia 50 by 100 ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment ya ciringi 300 urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100 tu na thogora uyu ni hamwe na marĩhi ma title deed. Uhoro makiria hura 0798-008-008 warie na Farothi kana 0720-203-721 warie na Mr. Maina. Oka wigurire Mali Pwani toshemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798-333-000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.